tarĩria ageni mokĩte gwaku tondũ arĩ na itanda. Gĩtiwega tũririkana wega mũndũ eka. Nĩtwakena na tauga nĩwega tondũ ihua rĩu. Kũrĩ maigweta na matirehete. Ũguo bamĩrĩ ĩno mamũkĩra irathimo ciao wĩmenere. Gũkinya mweri icio kinya kenda reke andũ magakĩrĩhwo wega ũrĩhwo na wega. Thank you very much. Nĩngwenda kũinvite MP2B na nĩwe ũrarĩ CC wa Trade thĩinĩ wa Ndarwa County. Thank you, Chief. Adwa family no, kanitha, ageni arĩa megũkĩte, atongoria kanitha mwanya mwanya, atongoria itũra, na ageni aitũ nĩ ndoya kamweke gaka kũmũgeithia mũrĩega. Tũgeithanie Bwana acibiwe, Ngai Jesu nĩ mũrĩithi, tũmũkumie Jesu Kristo. Gimono makiria ni kuheka mweke gaka ni daruga mahaha jitagwo Rafael Jui wa Joroge ndi mwana wa kibibiri na doka nigetha heanira birabi ciakwa kuri family ino ni ndirokite kana ni ndiratumanite thikuta igiri thiru ndiratumite muthuri murata wakwa hale gitagwo Kamuthe na ndiramutumite nigetha oke agerie kuheka mushimari kana ndirari na koga kunyitirira family hindire ina kiha tondu ni arata akwa mutenya wa umuthi ndauga njoke nigetha nginyira birabi ciakwa na cia family yakwa guku muci uyu na otoria kwi mutugo hari nie hindi ya mathiko ndiaragia maundu maingi nono nyende kugweta ciugo igire tuna arua wa mbere njire andu akibibiri ni njokagia ngatho muno makiria ndimucokagiria ngatho ni tondu 2017 twari na inywe handu haria na handu hau tukiuma ho ni mwanduete na baigiri na kura cianyu ni thengiu kura cianyu ngiri 12 ciatumire nduike namba 2 riu ndi haha ngimuhoya mwitikire mwaka uyu kura cianyu ciindue namba 1 nigetha ndimurugamirire giti kia bunge kuhoya no ngagire kuiya na nikio ndirenda gukiuga ati tondu ni njui ni muguthura nduike mubunge wanyu ni ngutigirira ni ndarora cia aciari aitu ari akuru nigetha ona aria mataheagwo mbeca ciao maheo ni ngurora uhoro wa thitima ni ngurora uhoro wa githomo ni wira ndiramenya uria ndirahoya ni uriku na ngithie kurikia ni ngwenda kuga ni Rafael Jui wa Joroge ndirarugama na kiama gitagwo chama cha kazi na chama cha kazi twi murengo retwo Kenya Kwanza woguo ni tura support William Ruto atuike president na no turauga ona kia hawe kura tondu andu tiri mundu te kuhoya kura ciake ta ni ni cia bunge ndirenda kuhoya tondu mundu ithere kia bau kiigania ni ndirahoya kura cia bunge twi murengo ucio tuma support yoguo no ni ngwenda kumuria na gitiyo andu aitu utigatuike ati siasa ni cio igututigithania tondu siasa ciendaga kuhurwo siasa njega nie ndingienda kuigua ati ni kuri mundu ugurarite ni tondu wa siasa ciakwa kaba siasa cingeikara ndingienda kuigua ati muhitanitie nginya mutingenyua cai haria ngumo tondu wa siasa na no nyende kumwira siasa cirehage thina ni undu wa kindu twitaga propaganda propaganda ihuragwo ikahurwo ona ni ndirikanaga 2017 he mundu augite nie ndi wa Zambia na ndathomeire mahindu primary siasa ciajia propaganda ni hondu mamenanagira hatire bata wa kumenana no mundu mugacinda kia bunge na niwe muruthiriire na maitho manyu arute wira miaka 5 na acia angi makirute wira haria mundu akiri nie nguga kwenda gukiria ndeto ciakwa hau ihoya riakwa mwitikire nduike mubunge wanyu na mwitikire nduike mubunge wanyu ukimenyaga ati thuti thaa ici tio turorete turenda guthura mundu tungikinyira asanteni sana Ngai witu amwende na Ngai witu amurathime na ni juni tukuonana masinani twalie siasa asante. Thank you very much. Ahurirwa ruhi agikara the former CC of Trend tora indele yuri tora Nyandarua County na ni turakenia ni wiro ruri ruruteire na ngatho ithu ta hawa Johi Cooperative Society tora benefit na ukone ni twari hirwo 5.5 million almost 6 million ubu twe na ngatho tulireire itunda ria county ya Nyandarua na no turakiuga ni wega na thoko ya wajohi still no tugia kiirwo na igakorwo ni ya matu muthenya wa Thursday rocio mundu kubatara matunda mothe biaga hau na very soon no maraturehere ngi ya ngombe kana mburi na ni guka kuhingurwo na nigetha wabatara kugura ugaithiaga hau muthenya wa Thursday ukagura kiri urabatara na ni turake na ni tondu ora ithu tutwaritwo ithu ni turireire kiria ngai tu atuigeire ni kwenda kurikogonize muci uyu ni watongoria Bafoyo arare na ndu aciarite amithemba baribari
kuri arimo mwana wa primary na secondary na toko hino gukire colleges kana university no harita na information na pia ni hari mwana mwa muciyo onake ekihita hita ino ni gya gwetha gitikia women rep ite toge onake to muriko nice ngetha muone ko river boyo ni jaba madam Cecilia wherever you are can you come and have a band please PM yake wetano ndu kuona na kongono mwega riu ni tukenaga ni wiro cio maturuteire very good ndo we haha turi onake ni ahurirwo ruhe nake ni arapia atumitwo ni poma kana ure acting senator mudu witagwo githiomi mwangi ucio ndona ta ngumwe tondu ni ukambere muno mwathani agocwo tikayugwo ni tondu wa mwathani. Thank you. Ndenda kuheana condolences ya mheshimiwa Senator Githiomi. Ndarĩ gũkũ mũthenya wa ira. Na nokĩo ndaigua ndingĩtigĩrĩrĩka tondũ mũthuri ũcio nĩ mũmũĩ, nĩ mũthuri wa gĩbĩbĩri, nĩ mũthuri mwendete. Ndarũgama kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno tondũ ũrĩa mwaumĩrire wodi ya Wanjohi mũgĩthura mũthuri ũcio na mũkĩmũhe kura nyingĩ mũno. Ndona ndingĩkirĩrĩria kũrũgama harĩa ndĩmũcokerie ngatho. Ndĩmwĩre Ngai wamwa mũrathime na Senator Githiomi nĩ amwendete na mwĩngoro-inĩ yake. Ndĩmwĩre kuo na independent nĩ okĩte na tũrauga kaba Githiomi ĩngĩtano. Ngai wamwa mũrathime. Ahũrĩrwo rũhĩa gĩikara thĩ Mr. Gitau ũka nĩ ndaigua ta ngũtigwo na henwa tondũ ahota gũthiĩ gũcirithia ona ũcio nĩ ndamũhe na nĩ kũrepresent ona yoka warie nĩ tondũ wa Ibo MCA. Thank you mũno chief ikuwa ihinda inene. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe Mwathani Ngai agocwo. Yodo akorino Jesu ni mureithi jitagwo gitawa karanja ngwenda kumurehera ngeithi cia MCA wito waitura re mheshimiwa kongo wa wanjiru mheshimiwa ni akwendete gukorwo na ithwe no yetwo kuria kwa ABC makorwo magibanga ni yodo agithurano kiria kiroka ajira tone ni magoro make choke nigetha nginyera birabi ciake thini wa itura riri ageni aitu othe including our senior political adrera kumwe karibisha goku mahiga ine na joke de mwire yodo umwe ni ngwenda gũcokia nĩ ũndũ wa mheshimiwa Cecilia Kĩrĩra. Mheshimiwa nĩ anjĩrire ndoka gũkũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mbere thĩinĩ wa nomination nĩ mwamũheire kura ciothe thĩinĩ wa polling station ciothe 21 cia Wanjohi atirĩ kũndũ ona kũmwacindirwo. Anjĩra ndĩmwĩre Ngai wamwe amũrathime na nĩ erutĩire mũno nĩgetha wĩra ũrĩa mwamũheire akorwo akĩrĩkia. Nĩ anjĩrire ndĩmũririkanie he bara akabara ĩrĩa ĩ harĩa rũgongo na ĩno ĩ haha kĩanda ya Raeta. Hefare mwatigĩtie ya connectete ino ya mahiti na ino ya Raeta itago ya Kimunya na hena farafara ino eja ya haha turi mheshimiwa ni andu mandimwire ati acoka tondu kuri andu amwe marakigwire ni arathire na aragietha mbia nyingaingi fara ino ni akumihete milioni igiri na ni gukorwo igithondekwo ci hamwe ciothe na nigetha andu itura riri tukorwo twina fara njega Ngai wamwe aturathime tugie na ihinda rega tukihurukia baba witu ũgũrĩrwo rũhĩ hamwe na cia mheshimiwa cia hinya erwo ni twakena nitwetereire atwĩkĩre ũguo Mr. Kongo etagwo kuga na gwĩka and we hope ni ekuhingia macio eranira ni tuma na officers arĩa mandĩkĩtwo ni ABC madamu mũrata wakwa ũngĩkorwo ndũrĩ ũraceka kana wewe wĩ register-inĩ ya kũvote harĩ ũguo ngĩti nĩ hwarĩ nĩ ũkũmuona ena reflector ya ABC na nĩ wega ũgĩcekere ha hakuhĩ rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩa mũgĩkoragwo mawĩra mwa gũkorwo mwohekete tekira kurorera hau umuthe na nigetha mweri kenda ndukana kiuge ritwa ria kuri tirone kali jistaini na ni wega ugitake the chance na nigetha witeithie mwena ucio tukahota guthura andu ariega na nigetha magitwakire bururi tore tudo itu agenda kurathimike ningithiete ngirikagia ni ndigo kumunogia ri kwenda kuga ageni mwathi muthi na ngeithi cito na ni twakera ri uguo wothe mukite na njira nene andu aguku nao no ndimacokeirie ngatho tondu ora marugamite na family ino akurino ohare hothe mukire Ewa mwaro mwenda muno na mutungate na nyimbo ile twakora guko cirainwo guko tikiha ni gukenderera baba uyu na ni twakiongererwo aini uguo rwimbo Mr. Githiomi wetumete kura kanithera aturerire ya independent rwimbo ni tumenyaga ni ruo tungiro ina wega no ruringe kiama riu ni ruinwo tukenere ithe witu ewa mwenda giturathime thank you very much for that thank you so much horerai madam chief rohero wega Thank you madam chief horerai ateti aito othe ruhi rwega andu aya ni marutaga wira muritu muno na ni wega tukamanyitirira hingo ciothe hindi iria magia na kamweke
tondu nie ndageretie kuruga marimwe kuria kasarani tondu kuo jikaraga kasarani darugama kikiariria ndungameraga ni nie na wandu magokira magauga githiomia githiomia ndaguire agicoraka mundu da dikoda kugo guo metho mwathani akurathime jui mwathani akurathime muno ni ndi na aspirants yange maumite kuria Naivasha mekurehete Johana na igiaga kumurugamia itura riri no jigue uru na tondu dioe inywe haria muri rugamai aspirants yare mara rugama ukana kamero ukaya aya tondu guko ti Naivasha ri tutikwaria muno yi tukwaria twacoka Naivasha no ni hana guthurwo gaithia thank you muno murenga andu anyandarwa murenga ringi amare twanjita gundungu wa bogwa kana Alexi bogwa iki nikyo kihumo gitu o haha ha mundu itaguo Paulo Kariuki wa Kamondo haha mukungi na nithuturugamete kuria Naivasha na kiama kia bottom up ha ni bottom up turuga ni bottom up kwa beria hathi tugithiaga igoro tugiatire andu aitu tutigetikire kuhenio na gutwarwo mwena tutangenda gukorwo muthuri ucio ni arugamire hamwe na ithwe na ithwe tumete haria Rift Valley haria kianda ri ni tuonire maundu tutonete mahinda ma hetukire hau kabere tukauga atiriri angikorwo ni twari na thirikari miaka itano ri na ni ndaingira haha ndaigua mukitete uhoro wa thitima ri twari na thirikari kwethi twari na thirikari kwethi ndeke tucagure thirikari iria tukuthi nayo na maguru nginya haria mbere na thi na mbere kumwira atiriri gucagura kwa gavana uria tugucagura guku ri ni very important gavana ni one of the most crucial persons ugicagura guku na ndiraigua tucagure kiama hau ndiraigua tucagure MCA kiama ndiraigua tucagure mundu uriyui na mundu ugicera na ithwi umuthi uyu ri Raila wa Odinga ndoi kana haha twina mathiko. Ni makana tima. Ni oi. Doi. Ruto doi. No mundu re muracagota MCA haha ri. Niwe mundu mwagire gukorora muno. The same case to MP and governor. Na tutikarigo ni jamba iyo itu hamwe na digathi wagacagwa. Thank you very much. Wathani arogocho. Tike joera guoko wake korwo hatire kindu kinjageke gaithia yoguo Jesu ni murithi tungiuka jetago mwagi wa muraya na ni nominated MCA wa wodi etago ya viwandani ni joi guko kwina andu na Naivasha wa Naivasha murikuo thank you nie gwenda kuga darehe rabirabi siakwa kuri family ya mundu gwitwo Kihara kana Johana ni tondu wa gutigwo ni baba witu na juge ngai uria uheanaga thayu arohe family ino na arata thayu juge he kindu kimwe ingienda kuga ati mwaka uyu turi ni uria utahoyanagwo rigi na tondu ni njui nyuothe mutire na rigi mutire kindu muhingiriirie andu aria mahingiriirie indo ciao ni ateti riu ti nyue inywe no tumuhoe uguo ateti nio mahingirite indo no inywa yange no tumuhoe mugituhe rigi nigetha tuhingiriirie riu kindu kimwe kana undu ringienda kuga ni ati ithue turaria kuma haria thi tugithie iguru tutirahura thirikari iria ikuo tondu uwathani wothe maandiko maugaga uheanagirwo kuma ku uheanagirwo kuma ku uheanagirwo kuma iguru no ni ihinda ikinyu na ituika ria kwenjia thirikari tondu no nginya egucenjia tutingicoka ya Jubilee turathie itha Azimio kana tuthie Kenya Kwanza uguo hau twambe tuiguithanirie tutirahura thirikari tutikumihura no ithwe twamithurite na ithwe tuguthura iria ngigwika atia no kindu kimwe ingienda kumwira ni ati tiga kwirwo mundu ucio ungi ni muru tondu ni umui tiga kwirwo ucio ungi ni mwega muno tondu ni umui muthure
kuringana na uria mungionana muthure kuringana na uria angika uguo ithue tutire na uru na kiria turahoya ni thayo na kiria turahoya ni urumwe tondu maundu mothe mekurikirira ithue tutigwo turi a Kenya tutigwo turi andu a Nyandarua niona nie ndiumite kuraihu ona mwaigua ni wa haha mikaro njoi ni moi mikaro ndo haha mikaro haha wahituka mawigu kou ni kuo kihumo gitu ni kuo tuciaritwo kwa muthuri wetagwo ona riu no gwetagwo muraya wa nganga uguo tumite hau tugathie tondu maandiko makiugaga mundu ni agatiga ithe na nyina au magari ageke atia riu uguo niguo tuthiite tugakorwo na ivasha na ni turahoya mwiguku na ivasha Nyandarua munyitirire na mutunyitirire aithwe ni tukumurugamirira na njere thank you thank you thank you thank you ee ni tuhorire imuthuri ucio ruhirwega amurathime ni twake na muno na kuria moikuruka muthie muheane uhoro mwega na mwike siasa njega itari cia bara itari cia irumi nigetha muhote kuona kiria murenda guko ithwe ni tugeretie muno ni tuthondekeirwo guko wega na twina MCA uratuthondekera wega muno guko ni moigwa ni auga na ni aragithondeka guko na thiti matwe nacio nitukigeretie gugithondekerwo guku na nitwagikena ni nywe ngai aro murathima nitwa munyita ogeni thuothe ndirerwo ndimumenyithie haria andu meguthie kurugama kana haria mundu angeda kugia na kawafishi gake ke wafishi ra haria ndikahuthirwo ndamuthaitha iria i haria uguo tutikae kumihuthira iria tumitige oro uguo ni tondu wagitio kia andu angai aria me mwena ucio atumia othe mekugerera thutha na haha ogwo ni hari tunyumba twiho tuingi na haha thutha atumia aitu tondu ni ingi muno ni tukoe kamweke ga guthie na hau ni tie haha ogwo mucio uyu hena handu he kanyumba ke haria athuri othe muthuru othe wiguku ni tukumuhe haria au ogwo ungigerera njira haha tiri njira ungigerera ogwo mwena uria wa bara we muthuri ni ukuona hau guhe handu ndakuhe ndugatinde ukiuria ciuria nyingi hau guhe handu ungika ati athuri ngai aro murathima mushai ari ahothe uri woe gatigaku uke haha Mr. Muchai ari ahothe uri kaidre oya gatigaku uke na gatigaku haha ni turi na gitiyo muno muthi na ndirenda gwika undu uyu na ihenya muno nigetha jokerie kanitha family ino ya Kihara ni andu me ndugu muno na arata aingi na andu aingi na tondu kundu guku ni gukite andu a mithemba miingi muno na aria amwe mokite guku ni ateti ni tondu wa gitio aria angi mokite guku ni atungatiri ni tondu wa gitio atungatiri ndikwaria wao atungatiri ni mekwaria wao ni kanitha atungatiri aria othe me guku ni kuri na aini mokite guku ni tondu wa gitio kia family ino na ni tondu wa gitumi kiu ni ngwenda gutambura aini aria othe me guku ona akorwo no turemwo ni kuina turi ithuothe no ni tukugia na representatives aria megugitunyitirira mweke wa ndagika igiri kana imwe o mundu kibugo kimwe nigetha tuhote gucokeria kanitha na guthie na mbere andu aingi muno guku amwe matire mona aini amwe ni kumaigua mamaiguaga na riguo mothe twina amwe aria muiguaga me guku na ni ngumahe mweke nigetha nao mokire maine rwimbo rwao na gwenda aini aria me guku tondu aria ndi nao ti aingi wakorwo wina hau na tutionanite ni ukunyona na gwenda kwamba kurugamia murwa ithe witu tutwarire na kigoco kia bata muno haha nigetha nake wona arugama haha ekuina rwimbo rwake kibungo kimwe na korasi twina muini ungi mwari wa ithe witu wi haha twina muigai wa Njoroge ni oka twina andu aingi muno guku na nijui maundu macio mothe ni mekwagirira na nijui kiheo kiria ngai aheaga mundu ni kiheo kiria ngai aheaga mundu atekwenda gugicambithia kana gugiconorithia koguo hindi ria andu aya megukorwo magiukira na makioya mweke uyu ndamuthaitha itikirai kumathikiriria tondu undu ucio wikiritwo thiini wao
tio mekirite ni ngai umekirite ma murwa ithe witu Samson ni akuheanite rabirabi cia murwa ithe witu hitagwo Elikana na Elikana ni akuheanite ati ni akuremwo ni guka ni tondu wa maundu maria mekumuohete no mathaa matha inya ngai amuohora na ni watengera muno Elikana ngai agwike wega rugama tuike andu guo o uguo tu guikare thi thengio muno mathani akurathime wi umwe wa family no na ni tugucokia gatho riu brother ndirenda uke haha rwimbo kifungo kimwe na korasi nigetha tuingire hau hangi na ngai ni egukurathima andu a ngai mwathani arogocwo eko ni uranyona njikaguo koguo ngiyero murathima itagwo kiari wa maraigucu ni na Kristo twi ndugu ndiguku ni undu wa Johana tumwitaga Johana Mukurino kuria gwitu na Ivasha tagithia ndugu Johana Mukurino kira tu baba itu ndimwendete hura ijambe na makofi mega ni murata wakwa muno wira uria ndutaga nie ndutaga wira wa MT to turarutu na muthuri uyu no ho ni heanaga sound teno hete Johana Mukurino yaro kurathima ninaga rwimbo rugaga digatiga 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 gukuinira tondu ngai uri ngai no rwimbo ruria ndirenda kuinania ni rwa rwaka ngoro yakwa ni ruo nyinaga rucini ndokira na haria hothe ndathiä ni ruo nyinaga ni ruo ndirenda kuina ndagä no kibugo kimwe na chorus må rä mwathani rå hå rå wega aya å ka aha nä ruo ngai Thogora wa muoyo Thogora wa muoyo wa thogorirwo andu Na ndiarĩ wa muoyo-inĩ Nĩabatiĩ gũtũra ndagĩrĩirwo gũkua Nĩ kwendwo ndendirwo ngĩrekerwo mehia Ngĩkirĩrĩria waganu wakwa wothe Ingiuga ndarĩ mwega Kũu no kũhenia nĩ thanda igwĩrĩirwo Nĩ mũtharaba-inĩ Mũtharaba-inĩ Nĩo ndarutire thayũ wakwa wothe Gĩkeno gĩakwa Thayũ ũyũ ndĩnaguo Ciothe ndacirutire Karĩbarĩ Wambi makobi mazuri kwa Yesu nĩkĩmarithia sasa Ĩni Nĩguo Ngai Kĩndũ gĩothe kĩega Kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora Nĩ kĩnogagĩrwo Nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame Mũndũ tarĩ weiya akĩambwo mũtĩ-inĩ Mwana wa rwendo Ngai akĩra kakue Ingiuga ndarĩ mwega Kũu no kũhenia nĩ thanda igwĩrĩirwo Nĩ mũtharaba-inĩ tũine Mũtharaba-inĩ Nĩyo ndarutire thayũ wakwa wothe Gĩkeno Gĩkeno gĩakwa Thayũ ũyũ ndĩnaguo Ciothe ndacirutire ka 1, 2, 3, scream Aha Tũmũhũrĩra irũhĩ rwega Thank you so much Mwathani akũrathime ndĩ na mwarĩ wa ithe witũ aretwo ũũ Frida Frida na nĩ wa mũciĩ ũyũ kĩbungo kĩmwe tu na chorus kĩbungo kĩmwe tu na chorus ndamagethi inyuothe mũrĩ ega mwethani agocwo haleluya Jesu nĩ mũrĩithi haleluya Jitago Frida wa Maitha wa Benson witu ni hali ya mulimo kwa nyina Biti tondu ni joy Beatrice ni oikaine muno guku ikwiregerire ni nguhe mweke uyu no ni ndacokia ngatho Mungu akubariki sana ithu tushare tureraneirwo hamwe na Gideon na Kariuki acio the Unis na twari ndugu muno na ni ngudirikana muthenya umwe twaruwite muno nao Hallelujah. Tulia nini? Mokete gwitu kana
gaitoka gacogo thiruo tukirwa muno no ngai ni mwega haleluya twari anini hinde yo riu turi arata na nituturanitie wega ningwenda kuina rwimbo ni chorus tunaijua sana naomba tu wapendwa wa Furu Gospel turugame kifugo kiu kuina tukuinwa hanini Oine leo leo wika, nitukushoka tumahe kamweke kao, okay. Mali othe hamwe. Hallelujah. Gikeno kinene, hallelujah. Gikeno kinene, twakinya matwine. Gikeno kinene, hallelujah. Gikeno kinene, twakinya. Ithuwe netuya kenaga. Hallelujah. Netuya kenaga, twakinya. Ego tiga kuagwa. Hallelujah. Gotiga kuagwa, twakinya. Daniye kuagwa. Kuna hallelujah, hallelujah, kuna hallelujah, twakinya. Eniye gikeno kinene, hallelujah, gikeno kinene, twakinya. Ene tukagocaga, hallelujah, nitukagocaga, twakinya matu-ini. Ngai amurathime muno. Rekei tu appreciate, rekei tu appreciate mwarĩ wa ithe witũ ũcio. To appreciate mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩgetha onake aigue e mwega mweke ũyũ ndĩrenda nĩgetha ngaribisha haha mũigai wa Njoroge nĩgetha atũinĩre nyĩmbo ciake nĩinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno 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 wapi shangwe na nderemo ya mũigai wa Njoroge karibu sana brother nĩgetha ũgĩe na mweke asante sana Dakena muno. Mũrega ndo itu. Mwathani arogocwo. Yaguo koguo tutiri uthu. Ngeithio guo ngeithio guo. Nie ndina thayo mwingi muno na gikeno ngoro-ini tondu wa gucemania na mothio makenu na kuona ndo mokite kumagaria muthuri wa bata, muthuri undereire murata na gakurerera murata onawe, karera muthuri wa mundu na hi mutumia wa mundu. Ino ni njamba ya witikio ukira maundu mothe ni atene namenyanite na Mwathani. Nini kuina nyinaga na dikwenda gute mahinda no ni guga Johana ni murata wakwa na njukire guku ni undu worata tondu ndugu ni makinya rucine ni ngugondereire muno Johana ndaigua ndigukira ndagia gutara maundu maria wananjika mega matoria mauru nikio ndi kundu kuku na ndoka ngiraga mundu tuma nake ngani ndariga nginya Johana he guo atumite nigetha angenagie amikira nie ngakena tondu yari othoni wakwa Ndauga mundu cio gutura ndirikanagia kije baba ito ndagathi kuringira no waregire guka. Era mundu cio ngehe maundu matacokagirwo. Ogu menyagirira murata. Githitiguo. Goina de na tha nyinge. Jitereria maguta mutwe. Mami toti kaiganana. Ni marumaga ngima. Johora imenyororo. Gaida kare kokome Saitani dore dawa igere irakoe Komo samati koiganu Motio tare matuda Niwendo na nema niwendo Gogo abere akuna yoru Aya maisa mahana Gai nware nigera kia magegania Wea toire Nehinya wa maho yoto metehane oguo hana Nemo dhara faine Kojori oko johera maita maigana totira taidania Nedona ne muwe siode Gai amurathime nikumenya nyimbo icio cito jugaga ni cito ni yotondo ingikuya wage kwamukiria ona ni mwenda ndingirwenda uguo ni cito nawe no atumaga igie cama ndigwiciria ni ngoina nyimbo nyingi tondu ndona he mundu uraina wega muno haha na ndacokia ngatho ni kuona ati ona kono ngome umuthi wira uria ndutite no uthie na mbere kwina ndo mangiutwarithia na mbere thengi muno mundu wa maraigu cungai akurathime ungikona ugika ndu mwene ho ni kuona ni uikaga wega na wina confidence uguo ikaga maita maingi githitiguo Ngai akurathime muno na muthenya muna yo gakeina nyimbo ciaku nyingi imenyeke togu ciaku imenyekete tondu gutire rumaga imera igiri na gutire mundu ugituraga iguru. Nyacokaga thi akehererongi. Kana iguo
Gwa ina ruboru itago. Yega iwa maitha. Diyo kani kota kouraru. Ogara igwe ugo tuge. Marathimera mothe nyowo mothe. Oma kinyerie iga irea vega waku. Marothie na thayo. Makinya na thayo. Matida na thayo. Thayo wa motweke iga irea o. Amen. Ukira Johana unyidhia. Na mudhuri ushio. Ogo ito. Eto agwatia oyo oyo. Mwedeleza. Hallelujah. Ogeota kukira tuwase ni wega hanini. Kwena heho. Ika iwa maitha gedhuri keinya. Yoto na kone auto hiru. Nego zekerera nyare inezi yaku. Wawete idia wako arumaga. Igwe zaitha nera koza idha nerera. Warazia doare amoto ienu. Atio matura na Oya moru ni abete metego yake Riumagariro na ihundukiro Na gukena ni aria mahetwo kumenya Matikagwatio kana mahotwo Oya moru ni abete metego yake Riumagariro na ihundukiro Oye na gucoka ni kiama kinene Na mona gucoka wi mugima Ewe wathaga nduma no athotheri Athereri andu aya aku utheri wao Magoro mao matigathie uru Ina thigino ya we magunaga oya Arathimere muthenya uyu wa muthe Umakinyerie igai ria wega Aya marathie na thayu Makinya na thayu Makinya na thayu Mwe de maodo magozaga ihiga Mwedanya wa modo karitoha Mwe wazaga dumano gazo zeri Mwana gana rea makwe hokete Mwe maodo ne magozaga ihiga Mwedanya wa modo karitoha Mwe kejita rodea Ya nena ko modo komia kaiyo ronekea Dago dai dai kere rama rama Toto ne horire te tuona kendi Na ware amare metio mae kemera Udeña o mude o magirine Para di mele mude yo yo mude No ma kinyeri ga ire agarata Aya maro di nada yo Ada guatani roya madai miwa, ene aguiruwa geuika. Edo amotura matai dorana, eguana gatore digiwa. Watu mirei saka na naliwa, akela na kere diwa realite. Botira makania mude joana tia. Para di mera muda nyoyo mune Eo makineri ga ili agarabaku Maoye na dayo, makine na dayo Matide na dayo, dayo amotweke iga ili ao Gaya mona dime, edaso kia gado Tekere ujikarede Ujerio ni akorino, todo guen guanya dete mono Boisho siya kudura nere. Siya go ya kagoro sito na mweno siwa kiroho. May God bless you abidantili. Ketua gya na togo ya gya dirikari. Area me. Kita hito na hindi siya go korone maraki ya daite. Natu tijia da kumagi rakanya. Ago diyo makio neterege. Natu tala me didiri ya mega. Ewe gato kamari koko nais. Nito dunia doito mono. Nanigeza mahiyo ye. Okiko kimo tuto ni mwoka muria serere.
ni mwauga muma mushamani yauma kura bibili YBC kwenda kwambiriria na aspirant agite KMCA kuria gita okya tugeithina ciugo igire na tondu ukire o muruna na aria marenda wanjoi kindly dagike mwe kanitha ageni aitu aciari akwa tugeithania yugo ni undu wa mwathani mbere nginyera birabi ciakwa kwi family njuge njitagwo Thiong'o wa Wanjiru gwitu na itura riria riagita na gita marauga ni kaba Thiong'o mundu wa andu ni undu wa andu tondu wa andu family njuge ni pole sana nginya na Ngai amurathime aurirwo ruhe muno mundu we guku wa gita ni wa hoyo kura polling station cia kuria gita division no mukirugame na jabajithi thank you very much kumau to another friend of us mwalimu Mr. Weru na we ureda KMCA guku wa Joy Ward uko geithanie Na arama yakwa ni karamu tondu tuguo maigwa mukirwo goretwo ndi mwarimu matuku maingi na nigetha jikarethi na nigetha ndimwire gitumiki ya kwenda guthurwo ngumwira gitumiki mwe na nigetha joke jikarethi nigetha dikarie kahinda kanyuka nene hari kindu oro kimwe tu ndireciria ati angikorwo ni mukuwe kura cianyu ni ngwota gutungatira na ni ngwota kurumbuiya uhoro wakio na kindu kiu nikio giki gitagwo mai mai maitu ni matuikite makura na makura muno thiini wa giikaro giki tukona ati maya mara tukoragwo twinamo ni kura marora maga tukamaheana atwarekia kumaheana magachoka magathie kwedio kwa mfano ngumwira ati maya maitu tuheanaga thaino wa Nairobi mundu itagwo badi agathie kwedia maya macio maya mara mangi namu tukaheana na Ikuru kumagirigiri magathie na Ikuru magachoka magathie Kabarak magathie kwedio no ithwe maya maitu magumite guko gutire kindu tuonaga kumahe maya macio kwa kona ati niwega muno kono tuthie bunge ya county assembly na tuhitukie watho wa kuona ati maya macio matirahuthika koguo ngamoria please tondu tukuona na inyue na tuma cherere ni ngumuhea njenda iria ndingikona cio koguo ndiramwira please mwe kura cianyu na nigetha nduike MCA wa itura riri asanti sana bwana chief ahuri woro ya gikara thi kuma hau ni turi na ngimarenda ite cia MP Kibibiri constituency twabire na jabajithi ari to ndirona taitarari kurana wega no iyuge ni ndamugeithia nie njitagwo Njoroge wa Kiore gwitu ni hari arironi ndirarunga magiti KMP dikwaria muno Ngai amurathime very good ahurirwo ruhi kuma hau tuthie kwe Mr. Divoi karibu tondu wa matha thank you muno madam chief members kanitha abwenado itura ni ndamugeithia ithonye thini wari twa mwathani mwathani ya rogocwo jitakuwa Difoi, kana Solomon wapere ni kuruta apology, na kurehera abirabisi ya kwa, toro nituwa shereruo, nituwa ikara hale hae IBC muno, muture kere oguo, tikuweda witu kukatu shereiruo. Juge, Difoi ni umuwa wale amaro gamete, agete kia mobu gaitu rareiri ya kefeferi, na do gamete, na kia makia idi, na adhoma kanitha wa idi. Juge, mudanya womo, the Difoi, aro gamete, sebo yake, nekedu getakuwa transformer, tokenyo tonyitithi ya itu rareiri na adhitima, koguo ndiramuhoya ati ifuyeho ni umwe wa aria me barotini mweri kenda mweri wenana kira ndiratumana ni kindu gitagwo ihoya hoerai bururi witu hoerai thayo hoyai ni undu wa itura ritu nigetha mwathani atuhe mundu ukumwitigira na wona tweka uguo mwathani atuigwire tha Ngai amwere na muturie ndirari barotini to ni ndonire ugwati handu haria gikieherera na nikio ndikia makia independent na jukite na ruri rwa transformer Ngai amwere na amuturie nitukwaria maturaini ahurirwo ruhi agikara the thank you very much kuma hau hena ongirenda gite kia MP kurino akihurirwo ruhi agiuka etikava ura tukiragwo ndacambania na andu aku na mukurino umwe mukurino akopi ari ore hau no kihane rabirabe cio ra wa gutuma kaidiri muonire rahinywa hau yakane
Ehi nyagwa kau geta kwa pawa. Ehi neaka na rewa ria. Kuja, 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 kuja hapa. Juu ya masaka. Oh, sawa. Ehi. Dagi, yuka nagoko. No arie uri ekwenda kuga ganira ni jega ni jega aria thank you riu ni ndimwe no yu riu family ya guku gwa kihara kanitha na ikario the a mahigaine mothani agocwo unene wa Yesu uroka na tondu guku turi agwa kurinu Jesu ni murithi eto ngigiuka thank you muno hamari to makojeta gwa Nehemia Maina ndiwa muikari wa guku na gutuika ni ndacererwo hanini ni undu wa tumibango tunini haria na haria ni undu wa rucio kunyita ugeni president witwa gatano kuria miharati UDA tucio tu kuria miharati na ungikahota uke kuu ni undu gamite ithenya ria muheshimiwa wanjiku wa muhia ni auma na wendi munene muno akinya itura riri no maundu ma muhingisha hanini na ajira ndehera birabi ciake guku ndimwire mahoya no mo megutukinyithia kuria tuguthie haria tumite na mahoya haria turi na kuria guothe turorete ni mahoya na tondu kwiragwo ngari ya itari namba ni ya muici turugamite na kiama kia UDA president witu ni William Samoei Ruto na kiama ni UDA na tutiragwagwo hau ni ho turi ngetweke wa kumurathima na ndimwirio tuwe ya thirikari mweru wa kanana ndiramwiria itura riri itu nirio akambirira kuhe thitima mutikihurira ikaruhi Eni no mukahurira karuhi wega tondu itiura riri itu nirio rukambirira thitima tucoke tuingie riri aga tondu kuria tukuria ndathomeire guku ngikurira ngithomera kuria tuthie tuthiete uguo na tutirenda maundu maingi kiama ni UDA na ndimutigire hau na ndimwira ngai atuike wa kumurathima na mumuhoera muno thank you muno uri no ahurirwa ruhi rugano urenda ki MP kumbe ni representative wa awa ni ndirarugwa magiti good no roho akijeriria kijanya be anyita mutumia ucio baru thank you very much thank you muno kwa uguo kiria kingi no tukuonana kire bara kuma hau ne kuri ihwa ria neyanwo ni waithaka kirika na ni aspirant wa uri urenda gitikia governor thini wa Nyandarua county dagike mwe na kuma hau kana kuri angi meguka macereirwo ni ndahoya urekeri gwe kanitha yo ya kurinu kaba mundu kuhera to ni wehia wakwa ni wehia wakwa munene muno utia gitukuhe ona ndikwendete kurugama ngwendete omere uguo ni ndatumwo ni muthuri ucio witagwo waithaka wa kirika twatungana nake na tondu ni nie ngoretwo ndi muigi kigina wa timu yo ya Naivasha na ni ndirona ni marambirie kunjihoka na nie ndirehokeka uguo nake anduma ndauga ni wega kwihokeka no muone ni ndihokekete tondu cibu arora andu ayo othe mundu anginengera kabeti gake anengera very much thank you so much ithu ne twakinya muisho ithu ne twakinya muisho muthenya wa umuthe ndimwirire ni muthenya wa gikeno na ni muthenya wa gikeno kinene koguo hindira yothe twiguko ni wega tugeka atia tugakenaga nie ndimuini wa nyimbo cia mwathani na ndanjiririe koina ndimwana munini na ngwenda gukuhuteria okefungo kimwe tuge yakwa nigetha tucoke turugame ithuothe nigetha to break mwena uyu no uyu wa kigongona toine rwiboru mwerwa ifuku tutongorio ni mucai nigetha jokerie kanitha kiria hena kindu ndirona mbere kwa na ndirathie ndigikuiririe na gutire mundu uramenya niki no mwathani uyu amenya niki giki rwiboru wakwa ruthiaga uguo jetha YouTube githiomi wa Njoroge ngai amurathime rugamai na iguru inyuothe Reda tutongorio rwimbo rwa ifuku nigetha wona ndarikia no gucokeria mutungatiri githu microphone nigetha oe atutwarithie hau hangi reka itugoce mwathani akue na wenga ine ongwenda ya kue makiria ega iwa kwa ingo ya kwa
Okay, ni wega muno kuri ngai mbere nene jokerie mutungatiri MC witu githiomi ni murata wakwa muno jokerie atungatiri aria thomokito kuma bishops ma reverend pastors all the interdenom ni mucokerie ngatho muno ni gutuma uweso ucio raigwika wikuo igongona riri rigutuika successful ni tondu oguo maguta ma ngai me guku joke jokerie ngatho okete goko ne todo akwenda gutoria na joke juge aini aito matogoretwe moyigwa jogo na ri ange wago we from Nairobi na kura o moimite guothe ngai amurathime ne kwenda kumwira ate korwo yo ne toge kurugamitie riwa twe kuria karau ni undu wa program withukire othe twe karau etio ro wa kuma kuthaemwe kuma gukuthaemwe na riu nuona haria turi hatire maitia maingia ni tondu wa mundu uguo ni gukwabangitwo na ke ngai muone baba uyu ni ngwenda kuga ati ni ndirenda kunengera kanitha nie ndigoikara na nini no ni ndirenda muthikiririe mundu uthiite oi ni guthiarathi mweri thathatu mweri uyu ni turokire githomo guku kuona baba na tuoka tuathoma twinake guku gwake ehwiru ciaine ni acokire twarikia githomo agitwira athuri muthi guku nyumba yake kuri arakomaga muhoe ni njiguire Samu auga ni arahurirwo thimu akero hare ndu marathalia nyumba same case
na hindi yo tuokire agituira thuri atatu muthi guku nyomba gwakwa mudi jare na atumia ni twarikia ushirika mweri thatha tu mweri uyu tugiuka guku twina atungateri meharia na tuoka guku tukihoya agitwa ni arona andu marathalia nyumba yake ithue twina utaukua roho tukimenya ti ino turakora marima kwena mageri arona ngoroini yake ucio tukimenya uthari wa ngai ni uramuonia na ukamuhe kanya gakuga tuke tuhoye turi atungateri tugiuka tukihoya nyumba yake tugicoka tukimukora haria aikarite na atumia akanitha hamwe na mutumia wake na ciana twakinya ho atwirire ke ihoe agituhoera agiturathima ta kanitha arikia kiuga atiriri tondu kuinuka mwe inuka muthie na nimugucoka na ihenya nikio twiguku muthie ndamuyo theri wa kanitha uri aratungataga leu ne nie ndikuo kanitha ini ucio dokiri yake njira ati kanitha ndautiga moko ini maku gacoro utungatire athuri na atumia na anake na iretu na nduka mutigakararania na mundu tukieta uko turi na atungatiri meharia ni amerangite ciugo ndaria uhoro wa baba ucio tutigite he kindu kwenda kimwe ngwenda kumwira ni kuri maingi maganagwo uhoro-ini wa mathiko na rekodi igakobio na ni kuri maundu meranagwo to ma Jusufu augire ngai ni ariuka kumurora ucio niguo uhoro wa ma arata managwo ni mariuka kurora andu ona atongoria managwo ni mariuka kurora mucii ucio no uhoro ucio ndukinyanagira na to ni ngai uri uriuka kurora mutumia uria watigwo na ciana ciake muthuri wa nyumba igire rekodi iyo twinayo ni kuona mucii ucio tukuga ahuruke thayu ni twa ni twathi mwena wa kanitha ni tukuona presence ciatu me guku na mekuheo mwena uria ni tura recognize Bishop Kenyua wa CFF Nyahururu tuga recognize ma bishop mangi me guku makanitha tofauti na tondu mukuherwo mwena uria ni atungatiri aria ithue mutu muiganire uguo koro riwa ni rirugamagio ni tungiari rugamia muigai wa Jorogen and the rest matuinire nginya tuiganire haya angoro ni ini aria ngimekuo matuinire tuiganire na atongoria ona ko ni marugamagio no mangi uga rirugame nigetha muigange manifesto yao na tondu yothe ni nyu mwena uhoro ucio ri buru witu turenda thayu na tukwenda otoria madam chief augire tukwenda thayu githurano gya thayu na toria ravaeri juu yaugire ati gwekwa siasa cia thayu andu matekumenana ni ndirona uri mungi we na andu maramenana nginya matingiinyuanira cai na tutigagirwo ithui na aria turarwira mararia nyama itari ihindi steki kuria bushiri no ithui guku tugikaria githeri kia kubahatisha turamenana nginya yai tutiranyuane uri mucio tutige haya leu ni undu ucio ngai ni mwega na ni mwega hindi ciothe leu nie undu uria ngwenda kuga nie ndikwea na mweke ona umwe mwena-ini wigie kanitha ngucokia kanitha-ini kuria atungatiri matamburwo ni mwena wa kigongona othe aria meguku na mahinda maria twinamo ni turona muthuri tukumuhurukio haha maitho-ini maitu ti rugendo runene tuguthie na ithanduku uguo na njira nguhi ndirenda kuga ati otoguo twainiwe rwimbo rwa gwitwo nigetha njuke haha andongorie mwathani na niwe ugututongoria ihinda riri reke ituge guku nikuo gwitu na kanitha uria turatongoria na muthuri uyu ni ngwenda aingi anyu na arata angi me haha akuma na iru ba Samson na Erikana na aria angi matuteithiririe ona uhoro wa gwaka kanitha uyu turai na muthuri uyu muricera ona inyu arata nigetha muone kuria muthuri uyu mwahurukia gikeno kiu kuria aratungataga na kuria turi ni ithua tigira na kiugo kiaririo ni mwaria twagiririe maundu maria arendete muno na he rwimbo kanitha angi mucokeria no nyende tukire tuine rwimbo rou rugaga rurendetwo muno ni muthuri uyu ucio Jesu wendo wake ni arutire andu othe ngai yake naguo ni gwika no ti kuga gutheri rwimbo rou ni rurendetwo muno na tondu araugaga nie ndirahunjia kuhothwo akamba kuhotha ni gwikwo akamba gwika nikio aikaraga ihana ta national anthem kana foundation ya wajohi anthem ati ucio Jesu wendo wake ni arutire andu othe karibuni kanitha tongoria rwimbo rou na rwimbo rou rwatongoria igucoka ho hamaritwo makwa njita ngatiri wa coro kana in charge John Githua wa Njuguna na angi ni manjoi na turendi ingi DMC wa guku Nyandarua na nja ya Kenya njitagwo wanyona Facebook-ini MC wa coro ni ukunyona wega na ngoragwo uguo
kuwa magogona ma OMC dukaya kukarehira neyo kuthima kuu magogona ini maku niwega muno kwekai arahukai aduotha mokire na togutokori uri boru ona togeigwa ate tutokorerio wega nigetha ruthie wega ucio Jesu eke tutokorio tutwarane ucio Jesu wendo wake arutire anduothe ngai yake naio nigwika no tikuga utheri wendiendete na mathani mothe ikumi mothe akamagwatithia gukira indo iria ciombeirwo anduothe ikoro-ini na mutheru ucio yari wendo munene acemania na mathina wendo ucio nduthiraga wendendete ngai muno na mathani mothe ikumi mothe akamagwatithia gukira indo iria ciombeirwo anduothe jehova wendo ucio ni onanirio ni igura imurira yerirwa karute mwana wa mugwe ae ngai wendiendete ngai muno na mathani mothe ikumi mothe akamagwatithia gukira indo iria ciombeirwo anduothe imwana ucio gwitwo Isaka niendete ngai muno tondu ene nietwo ngai ni ithe ndaaririe niendete ngai muno na mathani mari ikumi mothe akamagwatithia gukira indo iria ciombeirwo anduothe ni Jehova ire ciari uria wendete muriu kana uria wendete mwari kugira ucio tiwakwa endendete ngai muno na mathani mari ikumi mothe akamagwatithia gukira indo iria ciombeirwo anduothe ni Jehova mwathani nierire ciana uria wendete ithe kana uria wendete nyina kugira ucio tiwakwa endendete ngai muno na mathani mari ikumi mothe akamagwatithia gukira indo iria ciombeirwo anduothe ni Jehova iratongoria ikumi neri meninie ithaka ciao monanie Jesu ni mwega na niwe igai riao endiendete ngai muno na mathani mari ikumi mothe akamagwatithia gukira indo iria ciombeirwo anduothe ni Jehova haleluya ngeithiai mundu wothe uranyua mwega ndungata cia ngai murega na mwathani ni hindi tuoka mwena wa kanitha o toguo twerwo tunengerwo igongona ni hega muno ona mathaa ni mega na ni nguga ngai wa mwera turathima mbere ni ngwenda kuga guku itura riri ritu ni tukoretwo tutari na mbura na ni turamibatara na ni turenda yure no tuhoe ngai oro ucio wahoirwo etikire turute igongona ririku mwathani agocwo riu ndungata cia ngai to ni tuoka wira-ini wa ngai nie wira wa ngai wa gucokia mwiri tiri-ini ndioigaga tondu wira ni muthi no riri kiria twikaga ni tukaga nigetha twitness undu ucio tukuwika mbere njokie ngatho ni inyuothe mukite kumagaria ndungata yau tondu mukite na wendo munene ona angi matari makinya guku na tondu riria tukwaragia hari maundu mothe tweka magutambura aria me guku no hari andu amwe tutatamburite ona ringikorwo ni tukuruta igongona riri areithi ambu imutigwo guo areithi ambu tondu tuinaga Jesu ni mureithi wa mburiski na arithime haha na arithime haria hangi thiinie
wali dia tuwe nao. Tuwe nare idhi, ala mokete itura liri. Ala mokete agoko negeza kushakaya na idhwe. Na tuwe nao, zini wa hau, hama ineo. Nedreda, hedu gata ya gai. Uriokore eto hakuhe mono, na mudhuri yoro uhuro kete. Na nedramu wana hau, na niata aboro, ta Bishop Kenya. Negumu ya kahida kadaika idhano, netoadu, maodo manatu ya keta goko idwe na akorinu, akore eto oho. None guho ya asio agi. Magi umirato ya meaku umiro ode. Nego mahoya tumatoevu ni odwa madha maitu. Karibu Bishop, wali yesu yugo, ya gaya wote hithia. Karibu. Thank you mono, mutugatiri, ya kuradhime. Nego dajoe kamweke gaka, tugatiri yode. Natogori yada maumaha, ainia reo the tuina wa muigai, murata wito mono. Na reo the moke tegoku, mwadha ni agosho. Mwadha ni agosho. Mare tomua kwa jeta kwa Bishop, itakinyo mwangi, lugata kanyauru na CFF, Saint Foundation Fellowship. Ndera Bishop mwenza guwakea ayata kwa Bishop Kamode. Oe guwako guwakeo guwatu ni mura atawakwa. Joke jari ya shigo igiri na gainiago turadhima. Mwega nyote. Kajara muradhima na mwumegi na mwikile hinya. Kaya diya kahuluke. Amen. Ndera jari ya shigo nini haa. Noda roga maatehe da birabishi ya kwa. Kwembo siyari yoko mete haa. Modo jabaya weteki. Na joke juge, na ole raru tetene mune na mono, na daruga maa neto odo wa gorwa huki. Deke doke te, dena morigo wago wakithi ya kanitha wako rino we na ha godani. Na mudhulio ndio kireo na are mokoro. Na dea tuwa rutaga besha, hege kwe kire kinja keke hutia goro yako wa. Akejira Bishopu, negwe da doga tipe dhubore tena bausi ya kura dhaka nidhoyo. Mudhuri wa rute mete yode ya kuratha kanithosio. Daro na miaka yake, keo kiwari na keo, mea hutirie muno. Kinyago ke kinja hado gimonya rukumosie redago ukumosie. Doni rena kedwe na kyo getari ya doige. None guwa da giuge, neturake na niguwa geki etetodo. Wera ni ya rekia, balere ya jaga ya wete kio ni ya kiro wete. Nore aga ya mwete teke ni ya reketie. Idhwe tokete haa negere kano jaga na mudhuri wa tuwe rute. Todo wene aga no maige, na lile alutile mete onda igwile adugata yeshi ya uga. Ona toe wakete ya kiteka nitha nyige, ode ya tuweka nira ako, wera wakera atabore kanaga, na kuruta mete ya kuratha. Kwa guwa, lile anda igwile ni ya kehuru kadahu lirothi mudha ikumi, ne motu ugate riweharia, na lile igwile dahu tiyo mo, toda huriru wa hede ya reka, gehole rotu kosio kiroko tene. Na hatari gaja ni daigwile mbudhu ulio shio. Ona kone ya thie ni daigwile dahu tiyo nani. Eo daki wa nomu haka. Na dame njine mbudhu ulio tene kukera musiari wako. Atona ke nomu korino isa mangi. Akuare ya waroga me usioro ona hau. Na negwa atuwele. Yoka na kio kona ikige ya korino. Ona kona koma. Ithenyari ya kega ini ya kwa barari ya mbudhu ulio getoyo. Atithiri ya wakai na wira wakai yodhina. Kwa kwa uga family ona kwa fafu wanyu ni akoma guka wanyu ni akoma mudhuri mwanyu wa ya kuruka ado haa ni kwa demeresi na kithira ona otore kemuri dikanaga na ole alaki edete mudhina benda kweka guo gora yake ole alirithi ya maodoma thie gotea mudhuri onake atari ho ni kwa wadhikira uge wake na kufuata makinya make. Wago ini na wajugile na mudhito. Gerutila wira mwega. Ndira atura mwedete. Wira wake mwego na asio. Mati kwa generation. Nemokuli na matuda. Mafafa wanyu. No wajugile akomeo horo. Na akome na dhayo. No tukato sio ratu. Gatete. Deni wafa mirega ya bari ya mudogi. Oku gana igu wetariega. Oku gana gumojega. Oku gana mudura. Uradho dekaritwa yake. Na jirete yotu wa menya. Kwa guo. Inyue mbokete gaja muradhime. Netoe na muraitho yitoyo MC. Uyoro na ahogo muriga neti enake. Noga mamondo wa gai. Natokiruta wene wedele. Ugo kaha. Natokiruta wira na we mono. Na wende wage nilie mono. Rewo nako na kehe tato siya mudhu urio yo. Na atari gaja netoe kwa netotigetuo. Netodo yonirari jabane ne. Na adhobe yake duye kakure hanate ya matuine.
tondo wage maundu mane no tugato cio ratungatire no tugire ditura ngai ndo gocio kogo murithitu na urathimo ni ukoretwo ikirathimo thini wa wira wa ngai na ngai agwike wega na kurathime kogo kanitha ngai amurathime na amuririkane twi hamwe muno tute na joyo the othe arendaga kanithe kure no tuguthi na mbere na ngai agutima ngai murathime Ni thengio muno Bishop Kenyua ni njui twanacera guku nawe ugatwite ithuĩ othe tuke tuone awa na tondu maingi ni mekuganwori reke maria manene maganwo muciĩ wake wa matuini ni thengio muno ni ngwenda kahinda-inĩ gaka tondu ni twaneyo kanitha twina mabishofu na mapasta maria twinamo mwena ũrĩa ũngĩ ni ngũmũthaitha muno mũrũgame inyuothe harĩa mũrĩ na mumĩre haha mbere Mabishofu na mapasta, tugira hau haikare mabishofu, Bwana Githiomi, kana hati inaikara digake agokiwa ndekore mabishofu, na ndekore gama ya korogama, ni mararogama, ndirada moke haha bere, na maharere rio, maikrofoni, ni todo, dimwelira ni yale idhi, na ni hatu ugati, na kilage tumeta moke agoko, kwena abolima rale idhi agoko, ona no marale idhi ameo ya adu, na ne maguta mao ni mafata muno ona koge ko even the even oge ko kwere this ne joe ni matungataga ona ni moke haha na ni tukumuhe kamweke kau nigetha matugeithie na matwire kure mundu atungataga na nigetha tugithie na mbere muhe microphone ni jitago pastor Dirago ujagia na kanitha wa JJ Fan itura ini ya center ya wajohi na muthuri uyu ni murata wakwa tondu mami witu na ni riu makoretwo na kahinda inene ekunjiraga kaundu kamwe tugiuka njira sister itu ni kuririkanagia brother ngi kamwira nduguthie mathiko ma kihara niguo tumwitaga na ni uraririkana riria wari na cai waku ohiki ni arehire mburi Leo kiu noge tumike ya utumatuke. Udoshi okere mwega sante. Thank you. Ya kwa di ito andika Fonti David. Senior pastor of Gospel Churches of Kenya. Tuba umete na shiana. Shiagi karogeke. Elder Ruben. Na mwale wanyi na Jerry. Nekio dego uko. Na doitora ineri ito. Thank you so much. Okay, asante sana. Thank you. Mwadhani ya rogo osu. Amen. Jitaguo. Jega na dugataga itura ria dojo jeru kanene wa pepa joke governor bishop kenywa no tungatagira papa kuria jehuru mwangi wa kingaru na negwe sokie gatho tondu wa muci uyu na heki ukimugu igwa kugweta turi andu na muthuri to yahurukite heki uria ndiyuragia ngoria moko make kiria maranyitite ri yatiga arekereria mothe ni yarogo ucio kwa sababu kono yake haikuwa ikiwa uguo ni wega ta family tafadhali ngai ateithie muno kumuthukira njete na moko make ni aratigire arekereria mwathani arogocio akihosa ngai tondu ndi uku ni tondu wa mutumite nyina wa Dennis tukona kuri andunyu na nikio ndi haha hamwe na mutumia wakwa ngirugama ni wega mwathani arogocio na ndigitungataga kanitha wa pepa itwa ria andunyu na ngokiro makaitha mangi tamana na ngai arokimurathima andu akandara gwito nyumite hari akandara handu etagwo kibereke ngai amurathime muno No kwa tu kuna na gaji tu akona na no tuli amania. Thank you. Amen. Gaya muradi. Na ni jeta kwa maina de mohonoki de mutuga tiro wakana do full gospel churches of Kenya itora rere mwanomwe wa muthuri ugwe to Ruben mwirure ni muthuri tu wakanitha ari anyina tuthomaga nao poleni mwathani amurathi. Amen. Mwathani agocio. Amen. Praise the Lord. Amen. Tago pastor Stephen Njoroge Keru. Esugo Yesu aririe Uku, akiuga ulea weho ketenie onakua, aga tura mweo, aki ulea weho ketenie ne mweo. Yesu akiuga daga akua. Gaya muradhimu. Amen. Mwadhani ya gosho. Amen. Mwadhani ya gosho itura. Amen. Hamare tojeta wa Joseph Adeli. Nema idha matona mwela, dena mkwaje mutikari woka, nibia siyadu wa kuru nyumba kugira. Heki woke mwetu ikira adwa.
Harea domo, Iri ikemera, idu ene tohono kire, na eno ikemera, toko honoka, nine ginya gukuro, na inyomo tiga wikara kandidati na oko honoka, ona gukuro, na bishop kenywa ne goda tene gudikagiriria ya muno, koinoro, God bless you all. Muradimo, ginya shaitani ya shonoke, kometi ya maa, magero. Amen. thank you so much. Wadha niga ya rogo so. Amen. Itago juguna. Juguna ni wa mwai, na ke mwai ni wa ajira ini. Uyu komete haa ni fafa. Na, eda kuwa o, kutige tigere godie. Koro alea maida maitu male maare ibere, koro ni maa ngadiri yogo etura ngadiri ya haa, kutigere na haa goikara. Atu irete, ni adie togo tubodeke la hadu, na harika. Yalioka tugea kwa ni rogoso amen mite mwana wa Murang'a tura rihiu muno rita gukihiu mwire ara mara na igwa ni mari igute o ni awa na munjitikirie jaria kahoro guto ni gwa rajaragiria arajaragiria uguo kahora kare gumagira aina tukutuku nikyo murona dina tukutuku kwa ni rogoso Ugokode, papa nye munini, na nye nye munini guito, hako siyaro, edina marigida di mebere ya kwa, nye nye kehigada. No, jesu kodu nekule kodu adhiete kuhari liya, todu jesu na adu waki ya kure, marido kumono. Wadha ni heragos. Amen. Ugo, nito diete kutha kata giru hadu, anoko diya kama diya gete. Ona tuanga dia na otu ugudia. Tukiadana tutegwe katia. Todu nego tuye tuwa. Ahibirania keda muhali wa 27 yetu iraga. It is appointed for man to die once. Nego tuye tuwa. Modo akuage yekuo oro. Kimwe na dhuda wako kuwa neke. Nesira. Reda kakani todu wa hedeyo. Datuga na mokuli wako wa. Todu wa dhidi ulea dehide. Mwadha ni ya rogo esu. Amen. Amuradhime. Tuedete jesu, mwenole ya wakirima, tumuru kamire hile mwenosi ya wakirima, agiso katomuthi, no agiadu, magigia hamwe nake. Gawitu watu radhimene todua, utomereria, nyuara ata mumete kukuhina kuraya, naretu kukite nao. Gawitu wa mwede, wataginya, kanidoyu, hile vitu wa radho maka. Negu mutea muno todu, yali atoria gaheha, wakinya nimegoda, Nikuwa na kinya kiri analia. Wakinya hara hafatara kutuithanio. Ana tuithania. Na kura kura hafatara kuruta. Wado. Aka uruta. Ana ajita tukairiga. Ukara akari yado. Ana ajita. Kuletu orugiri. Tukadharulia. Na tukaigatana. Kogo kutia kwa kwekwega. Na ewe kwa hore ire. Na mauduma siyo mwode. Magati ya gai. Gaiwi tuwa tuwede. Na aturadhine. Thank you Amen. So much. Hathegi yomono. Niyodu watu gatiria ito, oguwa maria. Na maria miyari yome kuhe. Netodo, asio niyare hidi. Na nekono ni moshi otuwa mudanya omudhi. Derame njidi atea. Hena mudhuri okuwa lia. Kwa na mune hayo mikrofoni. Gawevo dona deruo kwede kuwa lia. Kere gai nyo da to kumia su kristo. Hare toa le reverend Joseph Karioki. Ne mama wa motumia. Ne mama wa motumia wa. How do you say your name? Gideon. Mare toa maa kwa jeta kwa Gideon ni kima ni kore la mataju
like a brief history. Oyo ne papa. Kore arutete mutumia wakwa. O ne mulonye nao mutumia wakwa. Noiwa uga Reverend Father. Ne mutugati wali horo watugati. Yeah. Mutugati thini wakanitha wa Catholic. Okay. Thank you muno. Na no yali uhabi. Yes. No jugire ate tauga muthuri oke agweta toria gai etire Aaron neguo acio twahoera gai ametete gutire mundu unge oera giteokeu kiumaga na igoro kiumaga na igoro neguo tugiturire guku thi ta njira kwihariria ugiturira mede na mede matuine takumi Yesu Kristo. Okay. Thank you muno. Ni undu wa mutungatiri ucio na gutwaria cigo icio twaigua ciena bata muno. Hari kwenda kumutandaa. Ni mone ngerire ndute igongona. Kurio gyo dana tute igongona ririku. Hari undu ungi. Hari undu ungi. Mutigo cio jokeria hari undu ungi. Ni ainge muturia haha. Na ndimuikaria haha. Nini igienda. Igienda tu mioro reu. Nini igogona rea kwa diti dagerera. Na diaga ihenya. Na todo ni muona lere neitu. Na murago ni mureda abura. Ulea gohe haha hujie. Ni ulea nie jare etie. Todo noe dhugete. Mudikere lia muno. Na igogona retiti nagio. Wasoro. Igogona oko ni retiti na. Na tiretira gogo diona. Lidhiyago olea wane yigo gona kule ruta. Kuogwa modekere olea kwede ate kualia totiko muha moda nya womodi. Reu nawe dugata agai, dorogame. Oyo, doke haha. Nuo goto heki ugo na ajiragu he mono. Na wana watu heki ugo jikwede wikare. Fatane toshokia mwere. Ge na goga yake. Maudu masio, nimo matureheta kodo koreku. Karibu mahujia. Murega inywethe. Murega dhini wari tuwari ya Jesu. Danyuto mateka na nwega. Najuga ni thegyo, we mutugatiri ni tondo wari dhuda kukonyona. Nero hoa gai wari ya. Na mahinda maragu ikarita hara negu dhikagiri ya nangashwa kereria. Maudu marea mwode maare tiyo, igole ya moro waidhe wito. Pasta wito senior. Mutari wito, dhahafu wito. Gotiri mundu uge teate mudhuri wa lari moru. Ale mwana wake. Wake mwere. Ale shi. Todo adwaya wadha moku na maikalete haha. 9% nisi anasi yake. 2% no hii maha loka na ili hamwe na matura netie. Ugo negeke no kenene. Tike hakirikuo. Negeke no kenene. Igorulegi goka. Tuhigie sigo siya gai ate teri otuweke teri. Hallelujah. No guwa nguwa toke itegweka. Nye di kwenda kuhikadia. No mudhulio nikure sigo wala gia. Na agatu eraga atiriri. Ogega kurado ya kuwekwa mairu wane mogogo. Wabi otiga neno odhoosho wanyu wana kuhu. No mokilie. Nigedo wanyu. Odho wanyu mwanda kushokie mshokie. Na mwanda kunine rahu munine. Odo wakere. Ni arauga ga ngai ni athuira mundu uri ukari tondu mundu uri ukari aimaga mundu honie aimaga mundu mwego ngimurathima aimaga mundu mwego ngimutahanahira rucio na ciugo icio ni cio ngwenda tugayane ugiana muthithu ucio tugu ndinaguo nigetha nawe wamenya ukari ni muru uthenge ngwenda thomerwo ibuku ria Luka 10:33 ni mundu uyu guthoma wega. Na nigetha tuigwe uhoro wakari uri otari kira kariki niguthomera jori tuthomera iko Luka 16 na wabirie muhari wa 19 Ito dhome.
Deure, nikuwale modu wale gitonga, wegweka guo dune na gatani, mutheba mwega muno. Nake atu ile aliaga ilio jega, mithenya yothe. Na lere, modu wahoyaga athe diweta kwa Lazaro, niyaiga ngoki higo ine. Niyaiga ngoki higo ine, kia mushi wake, na ali na iroda nyige, na niyali lageli ya korea, roiteki, Rua roi magamede ini ya gitoka keu. Na lere, gui neshi oka ga, kolewe, igasyo naga iroda siyake. Na kweki nyatele, ate osio, moho idendi, ni akuire, age kuo ne araika. Ake iguo, gedoline, kia Ibrahimu. Gitonga na kio, gige kua, gige dhikuo. Na kio ge kou, kwa goma, yeke iguwa ga, rua rune neri. Yege tira maitho, Ikiona Ibrahimu alikuraya, ona Lazaro aligitho inege yake. Akianira, akiuga atiri, Ibrahimu, awa, jigwira tha, na utume Lazaro, atofokie muthia wake arage yake, maine, oke, ahehie, rurimi, nigukorwo ni nduragwo, muno, ndirurire ibeini ruru, rwa mwaki. No Ibrahimu akiuga atiri, muru wakwa, taririkana ati ihinda riria, watuire, Watu ile muoyo kule yathi ni wonaga indo cia kunjega na Lazaro akona iria juru no riu guku ri ucio ni anyamaruragwo nawe ugaturwo waturwo muno nigi hamwe na uguo ri ni kuri mukuru muriku muno wikiritwo gatagati gaitu nawe nigetha aria mangienda kuma guku mathie kuri we matikahote ona mundu ndakanahote Kulinga oime kou, oke woko tole. Na kio geto ongaye kiwa atere, hakere oguo awa. Na goza idha, omoto me, kule ando anyomba ya awa. Neo koronde na alio ama ito, ata ano. Adhie, akamo imbolele, ohoro. Negeza matika anaya kukinya, ona woko, kwe na ruo, runane oo. Na wa Ibrahimu akiwa atere, ado ashio male na Musa, ona ana fi. Nimaigwe, nimamaigwe o, nikiogeta onga, yeshoka, yekiuga atere, tiguo, Ibrahimu, awa, nore re, modo agedhie, kule o, oimete kule alea akuo, no melire, na ake ake muera atere, akoro, matinge iwa Musa, na anafi, matinge ligereka, nemondo, ona age koro, nekolioka aliokete, ako ima, kule alea akuo. Egiyo nwa doma ya gana ikuke age kuibuka. Siugo isio. Mudhuri uko meta. Mure wa mudhuri uko meta ha. Aji sila kejira derefa. Okareti mwega. Gia bagi rigone ya tiarauga. Akejira okari utumaga mundo ime mundo ure nasio. Okari utumaga mundo ugeheo kiyo doge kuheo. Nani adhi netio nikio. Akejira wana wainuka. Odi waifu kureaku. Odo me. Luka isu iku mila idhatu na mwuru iku mila kendo olikie. Nigedho thauko nisi ugu isu. Na nisi odedho thauko. Neto dali hindegi ya kukira alia kiko kegita keu. Dali hindegi ya kari ya na mugabo. Atu teidhie. Na tuero watiriri. Nikulare na song kwe mwe. Mudurare na ido na makiri hii aladhi ya na vieti. Yo jega. Alare ya gato wadhi dhimi ideto na dhimiti. Waburu badi. Nogu wake gdhome. Aki hituka. Oke gwake. Nera kwa Lazara si hauke higo ini. Na Lazara si tuweruo ni mundu utagirende kuona. To nera iho ile mahea, nera lina iroda. Kutini mundu gendie kumurora. Nonde aina muna tomo weta wakuru. Udabasu naga iroda isio siyake, ako mirilia. Na agituweruo ho, atu waraguo nigeza, hihi song kuone hata kuna kia gato wadhike nyuku. Oyele, eho nilie nako, aigwewega. Na ugo tiga nakugioguo. Na mumahida magikinya. Lazara siya kekua na gedhie akiyo ni araika. Ona getoga gekua. No getuwa hiyo ni araika. Biblia ya tuwewe gabu kuya gai. Adhi ina kundu kwari na dhena. Kudwa igu waru wana kundu kwari na madhena. Siyugo isi inga turu tatea. Nekule na kundu. Tudhiaga tuma gokodhi. Nekule na furu liyoge muwega. No gemoru. Tuadekia kuma gokodhi. Mahinda malagu ikari tahalea. Dina igu wa modo. Ugire na rumo na mudhuri oyo. Tuwa beriru ni idha wakarano. Na gana. Ole amana tuwarana.
auga ona dite kwa kemuraga oyere ne oyanyu muthije haleluya mudu ucio ari muru mothani agoso muthuri uyu akorokwa ari muthuri mutana ni muthuri uyu ungirokire guku na nwire agite matuko areraga mudu deithagia cia kurio egetio mutwe mukaria mothani arogoso ugu ciugo ira ciothe muganete muthuri uyu nacio ndathiete kuu kurathire sonko no adhiete kuu kurathire thazaras kuria arionaguo ni ithue tutigitwo guku thi twaga kurumirira makinya macio mwathani arogocio ciana cia ngai hena challenge we mwana withukie umenye hii ni sonko uriku utumaga umene na kristiano aria angi we withime umenye niki itura riaku gitumaga muhitanie na andu warikia kumenya uguo oya ikinya tondu kwa Jesu tiko hige mwathani arogocio na Jesu ni afatairio ni andu acio mari na ngoro nditu mauruo kari ucio mauruo wiru ucio mayuru mauruo rumena ruu mathi makaheo muoyo ciugo ciauga wega gitonga gikuria kwiruo akiona ithe witu Ibrahimu mwambiriria wa witikio na gicuthiriria akihingura ritho riringi akiona Lazarus aikaire githurini akimuna Ibrahimu awa tuma Lazarus atoboke kirama inyuka jitirie rurimi-ini tondu guku ndi ni kundu kwina ruo ni kundu kwina mathina ni kundu kwina mitangiko no aja yokira automatic akiru guku turi gutiri mundu ngiuma guku oke kuguo ri ona kuu muri gutiri mundu ngiuma kuo oke guku turi ni tondu muhaka ni wekirirwo tukarutwo atia mahinda maya twina nyama njithi mahinda maya turi guku thi mahinda maya turi igua mahinda maya uragia na munyaka ukona mutungatiri gutungatira na uhoro wa ma toguo tutungatiri twakinya hau tukinyite atuire turi anake tugatuika thuri agatuguranira agatukinyithia tugakinya hau tukinyite ni iguru riaku mundu uyu wa ngai nawe mwana wa ngai woguritwo ni Kristo na thakame wicokere na urore wirute na mbica iyo toguo ndutire ngirutika na muthithu ucio ni utura ngoro-ini yakwa na ndindi na kirigiriro wega wake ni tukona muoyo ni undu atutiga twi maciaro na atutiga turi andu arutiku na aturuta atutiga turi andu endete na ithuĩ tumwendete ngai aturathime ari kuu gitonga sonko acuthiriria akiona aca ni kuri na andu kuria matahonokete na kira Ibrahimu atiriri awa tuma mundu acoke kuria tondu ndi na ariũ a maitũ kuri na ndungata iri kuo na tondu matiguĩte wega ũhoro ũyũ hihi kũngiuma mundu gũkũ mahota kũigua akĩũrwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kũrĩa kũrĩ na ahunjia a full gospel kũrĩ na ahunjia kũrinũ kũrĩ na ahunjia a fair mararuta ũndũ ũhoro wa ngai na nĩ kũrĩ na ahunjia mararia ũhoro wa ma ũrĩa mũtheru atĩrĩrĩ mangĩaga kũigua acio gũtirĩ na njĩra ĩngĩ tiga moke o kũu ũrĩ mũhĩe hamwe nake mũiguage ruo na nĩ mũthenya wa mũthĩ ndũngĩ hangĩkwĩra nĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩ gũthiagwo twarĩkia kuma gũkũ thĩ na nĩ kũrĩ na kũndũ kwega na nĩ kũrĩ na kũndũ kũũru o ta ũrĩa tugaga maũndũ nĩ merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo wĩcũranie itua nĩ rĩaku tondũ nĩ ũhetwo ngoro njega nĩ ngai nĩ akũhete meciria mega nĩ akũhetwo ũhoro wa gwĩcokera nĩgetha wĩcokere ũmenye mũcara waku kwenda gũthiĩ Ibrahimu kana ũkwenda gũthiĩ kũu kwĩ Sonko mũkaheage nake kũu gũtirĩ mĩgate ona gũtirĩ thuti ciĩkuo ona gũtirĩ tai ciĩkuo ciĩhumbagwo kũu nĩ ruo mũrata wa Mwathani Kristo arauga nyũmba ti ndĩku na ciarĩka nĩ egũka oya ciake mathiĩ nake kũu kwega magatũre kuo hihi werĩ tondũ niĩ ndihota gũgũtuĩra ona we ndũhota kũnduĩra ũkwenda kũrũgama kana ũkwenda gũikara thĩ ũkwenda gũthiĩ kũrĩraga kana ũkwenda gũthiĩ agũkena mũikarage na Ibrahimu nĩ kũrĩ na thĩna ũmwe tondũ caitani rĩrĩa aikarĩte mũcemanio-inĩ wake na kabineti ciake nĩ matuire matua na matinogaga na kuma kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ombirwo ngai akĩũmba Adamu akĩmũmba na mũhianĩre wake caitani nĩ ambĩkire mbara na ambĩka mbara
ahe nidi mudu wa gai uri ya gai yobite na kamo hemu umu yake nito uri hali kiri kote mitire odhe ni mugundo yu makorofia maramodha marigoku mahebe maramodha marigoku we uri yake no itu udarira liri hali ya dukana taburuki ya guoko niki tonduriru ka taburuki ya guoko liri ye no guoko kakua mwadha ni ya rogosu niki otu iha nitodu gai ni hitu kiri wadho na kiuga wega ni tondu wa wi hio cio ni turi kuaga ni nawe turi atarajiwa ku no kiuria ni atiriri tuguthie bururi ucio uthie uria muru unyonaga ndi bururi ra mwega murata wa mwathani wewe ndetu Jesu arauga atiriri ndanogete ni guguthambia ni akubataire wewe taumurite tondu arugire niwe njira ya gukinya ku kwega na angikorwo Jesu niwe njira ndarabatara ni turuthendi ndarabatara ni ngotore no ni arabatara ni ngoro iririte igite na itua imutu igai riake ni undu arugire we niwe muthabibu uria wama na ruhonge ruria rwega ni kuruthondeka ruthondekaga rugie na maciaro maingi na ruo ruria ruru akarurenga ndugaikio mwakini wimenyerere gutire na wira muritu tigo gwitikia mwathani gutire na wira munene tigo kumbura na kanua gaku ati Jesu ni mwathani nake akuhonokie agucenjerie muturire waku agucenjerie mikaro maku agucenjerie maundu maku mothe utuike kiumbe kieru na nigetha gathie bururi ucio Iburahimu aturaga mena Lazara ngai akurathime muhunjie niguo ndauthomere ibuku Yeah, you are calling on Paulo. Why better you come in either two? No, yeah, calling. Can I say what you did? The Kedom to the move. Eh, come in either two. Why better? Kitadhome. Atereere. Wana ikietuika atene dhio maga dhio misi ado. Ona siara ika na goro itali na weda nire no jikaleta de oke do kia rothuku kire yake negenaga kia ligo kana tathani iria ihorita na hio ikaga bakaragasha ona ige koro nimenya kuratha mohoro na ngamenya maundu mothe mahitho ona maundu mothe maria mangimenyeka na goro dina wete ki uria muthongeru Kinyanga hata kuthamia irema. No riri, ndweke dina wedani ri. Ndire fata ona hanini. Ona igitura ndutaga indo ciakwa ciothe ciagutuga thini. Ona igiheana mwiri wakwa ucinwo. Na ngoro dina wedani ri. Ndire haria ingigunwo. Wedani ri, ukiranereria, ukiranagereria na ni utukanaga. Ningi, wedani ndure uhiru, wedani ndwe gathaga. Na dole mwete yo. Na nige, dole rotoliko. Na, dosara gia ole oge gunaguwa mwene. Ona dole marakara. Na dole shoka gia. Nige, doke nagira maodo malea, matale maodhigu. Na uhoro olea, oke nagira naguwa, na olea wama. Weda nire, niwe tira gireria maodo mothe. Na oge atekia maodo mothe. Na oke regirira maodo mothe. Ona, ugakirereria maundu mothe wedani ndore hede ugingateka no korwo ni urathire ucio ni ukeherio uthire na korwo ni guthio mathiomi icio ni iga tiga guthiomwo na korwo ni umenyi wa maundu ucio onaguo no kweherio ukeherio uthire ni undu riu tumenyaga maundu icuje icuje ona kuratha tukaratha uhoro ogasuje no hede ria uhoro
wakorwo ukite uria mukinyaneru uhoro ucio mutingiaru ni kweherio ukeherio uthire rira ndari kana ri ndaragia takana muigwire wakwa wa uhoro naguo wale o wakana ona gutarania ndagutaranagia takana no riu ndanatauka ndanatuika mundu mugimari na uri ndanatuika mundu mugimari nindiketie gute maundu ma wana Paulo akiarire kanitha ucio wari kura Corinth niwe warutanaga uhoro uyu nari ndungataga mwathani tondu amukurite kundu kwari kuriku na akimuhe wira wa kumenyithia andu maundu maria mangituma magatwarania na mwathani no mwe na kihumo kia maundu mothe maria magatuma tuheo muoyo ni Kristo Jesu ni wendani na twero wega ona ingikorwo ndina mbia nyingi ona ingikorwo ndina ki ona ingikorwo hana atia na ngorwo itari na wendani itakwendete we kana utanyendete we maundu ucio mothe no tuhu ona ingikorwo hunjagia andu makahonoka ngiri na ndimendete undu ucio wothe no wa tuhu ona ngikorwo wathanaga gugathikwo ukaugoka no kaugathie na thini waku gutire na wendani ririkana wega ngai akumbire na muhanira wake na agikuhe mihumo yake hindire unyonete ukanyira ukamena hindire nguonete ngakumena ndiri na wendani na twero wega uhana ta gĩciko kĩrĩa kĩgĩkarigithio thimiti-inĩ gĩkagamba karagaca hana ta thani ĩrĩa ĩrĩkagio ĩkagamba karagaca ingĩkorwo ndirĩ na wendani mũrata wa mwathani nĩ kũrabatarania nĩ tondũ mbara nĩ nene ĩrĩa tũinaga na nĩ hĩndĩ ĩhĩrĩirie mũno nĩ tondũ caitani aranyita key point cia maũndũ marĩa mangĩtũma ũkagaya muoyo agakũhũra nacio agakwehereria wendani ithenya rĩa wendani akagwĩkĩra rũmena ona mũthe wanyu ũrĩa ũngĩ ũkonaga hana caitani wona mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhonoku ũkamwagĩra wendani na ũkona ta atangĩhonoka ĩyo nĩ cirahemwe nĩ ĩrĩthũkĩtie nginya mĩciĩ nĩ getha andũ a ngai more ririkana wega caitani nĩ atuĩrĩirwo ituĩro ndarĩ na chance ya kũhonoka na ituĩro rĩa kerirwo nĩ mwaki agatũraheaga no wee ndũrĩ mũtuĩre wee nĩ ũrĩ na mweke wa kwĩrira na gũcokanwo na mwathani cokia wendani ngoro-inĩ yaku eta mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo jesu aratigire atwĩra ta ũrĩa ndĩyendete nĩ getha kĩ wendo ũcio ũkũgucĩrĩrie twĩrwo ũhoro wa gũthioma nĩ ũgathira ona ũhoro wa kũhunjia tũhunjĩge tũkĩgũtũka nĩ ũgathira ona maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩ namo nĩ magathira no ũhoro wa kwendana ũhoro wa wendo mũthingi waguo nĩ Kristo ndũgathira nĩ ũgũtũra nĩ ihinda rĩakwa ona nĩ ihinda rĩaku wĩcũranie wee mwene kana nĩ wĩkaga ta ũrĩa Kristo athanĩte kana nĩ ugaga ta ũrĩa mwathani augĩte kuguo nĩ getha ũgĩe na itua angĩkorwo nĩ ũtingĩarĩte mũrata wa mwathani jesu ndanogetio nĩwe nĩ aragwĩta kuna nabasi wĩrire nĩ getha agũthambie rĩngĩ no thiĩ na mbere na rũgendo wendani twĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũnina ndũngĩng'atĩka wendani ndũngĩthikwo na tĩri wendani ona ndũngĩakĩrĩrwo nĩ tondũ no ũkumbũka akorwo ũrĩ naguo na akorwo ndũrĩrĩ wee ũgathiĩ kũu gwa conko nĩ wega ciana cia ngai gwĩcokera na tondũ iburahĩmu era gĩtonga kĩu kũrĩa thĩ kũrĩ na ahunjia kũrĩa thĩ kwĩna ndungata cia ngai irĩranĩrĩra ũtukũ na mũthenya ona kameme gatirakira ndakwĩra atĩrĩ mũrata wa mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkorwo ũnyihĩirwo nĩ wendani caria na kĩo wende mũrũ wa ithe wanyu wende jirani yaku mwathani araheanire ngerekano njega mũno arauga mũndũ ũrathiĩ itũũra rĩa Jeriko kũracemanirie na arĩa mahũranaga ngeta na arahũrwo ngeta ararihwo e hakuhĩ gũtuĩkana agĩtiganio na akĩgera andũ mathiaga kanitha no magerire mwena no nĩ hokire mũndũ ũmwe ona ũtoĩ rĩathani rĩa riuga wendani ndũng'atĩkaga no arora mũndũ ũcio akĩringwo nĩ tha ũmũthĩ tũthoma ũhoro wa mũcamaria ũcio ũrĩa ekire wega na andũ a samaria kĩhumo kĩao kĩarĩ ciana iria ciatetwo atumia iria matetwo nĩ isiraeli mauma ithamĩrio matiarĩ rũini rwa isiraeli
Ezra tha ngai makihita muhito ni tugucokera ngai witu magitenga andu acio ni wa Samaria umuthi tuthoma uhoro wa Samaria ati ni magire na igweta na mu Samaria ucio akendeka ni undu wa kwenda ona mundu toi ngai aturathime riu ri tondeka ciakwa ni cigathira ndikwenda kuhia muhunjia ona ni wega muno ni gitweka muno anjira ukira no roho ni auga undu umwe ngukwira nauga atiriri ni kuri mundu uratumanirwo muthuri nakirwo uri he mathire maku mothe tondu ni ngubatara ni waica ikuhi aikuria muri akiuga atiriri riu ri nie ndiri na thiri mbeca cia mundu ndi nacio ona ndiri mburi ya mundu njoete ona kana ngoya ng'ombe ya mundu akirwo ti mathire macio rerwo uri he mathire maku ma ngoro ambiragithu kä må tungatä ri wake akä mwana må tungatä ri ndakå rumire ndekera må tungatä ri akä mwana nä ndakå rekera akiuma hau agä thimå he må ndå makanä tie nä ndaire ngå kå yaku akä mwrwo nä ndakå rekera thikå itha twarutire wä ra å cio wa kå rä ha mathirä macio agä thiä harä wa må gwanja akä mwä ra ndå rä te ngå menete no må thenya wa å måthä ndatua na itua nä ngå kwenda thikå ithatå igä thira må reki å rä a wareketio akä rå coka he må thuri å rä a no mwä re atä rä rä aikarage å guo hana haleluya aikarage å guo hana nä guo aikara atä a nä aherete nä athambä tie ngoro ndarä thirä na må ndå ndarä rå mena na må ndå akä rå thiu mwä re aikarage å guo hana rä u nä getha ndoka tå thiä nake ciana cia ngai karumbeta karä o hakuhä kå huhwo na kahuhwo gå tikagä a na ihinda rä ngä rä a kuga nä å kå honoka angä korwo nä harä må ndå å kå igua nä akwenda mwathani jesu ndungata cia ngai ciarå gamia o haha na wä ra wao nä å cio gå ciarä ra jesu maciaro angä korwo nä waigua nä å kwenda kuoerwo moko nä ndungata cia ngai kwä na ihinda itanacokeria må tungatä ri ndigathå kie mathaa make tondå mwathani å ka rå cinä mwathani å ka hwainä mwathani ona no ke mä araho na ndaugaga kå rä ithaa rä rä a wagä rä ire nä kå mumbå ra nä hä ndä ciothe wagä rä irwo nä kå mumbå ra angä korwo nä harä hena ihinda athä njiri ngai å cio moke makuere moko ndigå kwä ra å kä gä kå rinå tondå gä kå rinå nä kä ritå å tarä mwä te å tatuä two må thä njä ri ngai ndå ngä hota no anja nä atä rä rä wä tä kie mwathani jesu na angä korwo hatirä haku na ndeni no nä wega gå tungatä ra ciugo cia ngai ndamå ra ciugo icio tondå må thuri å yå nä wanjiri akä njä ra å karä nä kä ndå kä å ru ngä nja wainå kathiä å thoma ibuku rä u na angä thoma rä u rä akä rä a å horo wa kwendana nä rä a gå kå menyithia wega atä matuinä gå tithiagwo nä må ndå å rä å iru matuinä gå tithiagwo nä må ndå å tendete å rä a å ngä ona å ngä honoka må no ona å ngä hunjie må no ona å ngä heaga andå mbeca må cara waku othe no korwo ndwendete å rä a ona na maitho ndwendete må tungatä ri waku ndwendete njirani yaku ndwendete andå a kanitha we wä ra waku ä korwo rä o mbara ya kå rå a na makanitha ndå rä na wendani no jesu nä abatarä te nä wendani nä tondå ngai augire twatho niä ndä kana rä a tondå tagå horo wa thandä harä ciugå ciaingirä gw atä tondå wa ngai kwenda kä rä ndä gä a gå kå thä tondå wa kwenda wendo å rä a rä naguo akä ruta må rå wake wa må mwe nä getha å rä a å kamå ä tä kia na mumbå re akagä a na muoyo wa tene na tene mwathani arogocwo ndungata cia ngai jesu arendire caitani kiugo kä mwe kä a ngai nä gä tå ragia må ndå muoyo ngai akå rathime na agä kå rathima anyambä rä re niä ndakå yå horo å cio asante sana sorry ndå kauga nä må ciuma hau kana uga nä må kå rinå njä tagwo jack kabirå na ndungataga na kanitha wa må thingi wa nabii the kenya foundation of the prophet church wa njohi branch ya wanjohi nä original headquarter nä tå rä na kenya foundation yå ngä harä a bara inya
Neto ina foundation yegi hare ha Gordon ha bishop kinywa kugaga. Na kanitho cio. We 95%. 30% than ohiguro. Neto ina kanitho gihare. Sophia. Ona gutigeto hanini mo mutugatiria muro. Neto ina kanitha karau githikara undu ha ndu ga guthoma. Neto ina kanitha murungaru. Headquarters Nyandarua district kuna bishop ikaraga. Na kuge kuigi. Na kanitha witu ndu ria affiliation na mafururi manaja. Ni kanitha wa bururi wa Kenya kai aturathime ohoraire ni undu wa muhunjia ni undu wa gutambura makanitha maitu mothe haria mari mwathani agocu mwathani agocu kiongano inege ke atheru mwongana metha ni jare Roho newe mugai warigwo ni ithwe o ukuinuko utie na duone githim Mwathani agocwo icio ni ciugo iria twaheo na ngikundu na kuwa kindu ukuma guku oho tiga irio mucara ni urarugirwo na ni ukuria no riri kiugo kiu twaheo ongondu na gikira manani ukuinuko utie Mwathani agocwo Reu heka odo gatigarere ire mwena oria na todo gatinare kio mwena guo bwana MC negwenda kaundu kaugathie na mbere todo ithu tukonera guo kanitha nigetha turuta igongona ona nimurona dikirugamieti atungatiri na meuria kumarugamie nigetha megwete no todo wa kaundu kauna tutingia hitwa ni muhunjia no cio niwe muhunjia witwa muthenya wo muthi Negoria mwena wa famire hena ihida rya guthomera rugano rwa mutigaire James Kihara arya mekuheana maratathi maheanwo no ryo thugitwa guthoma rugano rou nitukumuhena kamweke kau ni undu hena ihida riu rya guthomera rugano na ni karibu sana uryo thugitwo wa guthomerwo rugano wa guthoma rugano Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo mwana uyu. Amen. Nikayo ni tondu wa Ngai. Nigwika maundu meri. Ona kana matatu. Abere tukamba guthoma rugano rwa baba. Na nigwenda aria mamwitaga guka nao maiharirie. Uri guthoma tribute. Ya tuguka. Ore otekwata kumenya gikuyu ni kuona hari handikitwo na githungu to tutiguthoma maita meri tuguthoma na gikuyu githeri uku ngi mundu ni eguthie gwitaurira rugano rwa mutigaire James Kiharajira-ini guciarwo mutigaire James Kiharacia aciarirwo itura-ini ria Kawendo aturaga tagwo Kahara mwaka-ini wa 1928 Ni aciari ake atigaire Philip Kariuki na Edith Wanjiku maciaranĩirwo na mũirũrĩ njĩra-inĩ ngũgĩ njĩra-inĩ njũgũna njĩra-inĩ ndiuta njĩra-inĩ njoki njĩra-inĩ Jacinta Wambui Kamau mũrũngarwo njĩra-inĩ John Mwai na Agnes Njeri maikaraga itũũra rĩu nĩ macokire magĩthamĩra gatuanyaga agro githomo naigeria cukuru wa agro bridge kuria ndero monte nginya kirathi gia kana koguo hatirĩ handũ hangĩ hakĩragwo mĩaka-inĩ ĩyo hau nĩho gwakinyire kũgimara mũtigaire James Kihara njĩra-inĩ arĩkia cukuru nagima nĩ ta mũtugo wa gĩkũyũ na mwaka-inĩ wa 1952 naigerire mũtitũ arĩ amwe a mau a kũrũĩra wĩyathi kuri 1954 ni anyitirwo na akĩohwo meri ĩtandatũ njĩra ya Murang'a
na mundu ro kwiriria baba muno yongironie guoko ine gwake fego irio hetwo tondu mieri itandatu ndohoretwo mena mundu abohanitio nake araturite na kirengeri guoko nginya gukua gwake tondu mieri itandatu ndaumire horetwo fego no ni ateithio ni mama we metanaga muihwa wetagwo mwai na kirekio arekio acokirio mutitu kururira biyathi mebala ni ma makinyitwo mari atatu andu maumirire muthungu andu atagwo fura yova magitwarwo rumande thika muthenya wari wa juma kuri juma tatu magitwarwo igoti-ini kuri akanire mucinga wake kira igoti korwo urari wake nangirarathire aumirira muthungu marekio acokirio mutitu nginya Dithemba ya mwaka ucio wa 1955 hau hakorwo na ingitarĩria kanini baba hĩndĩ ĩyo tondũ mwarĩ wa nyina haha hĩndĩ ĩyo nyitwo nathi akiuga mũcingo ũcio nduma wake tondũ akĩrĩ mũrũi wa kũrũĩra mbara kũrĩa wĩiguire ngondi atwĩra haha gĩthaka kĩrĩa kĩonete ũguo tũhũ baba arũgama igoti-inĩ mũthũngũ ũcio nĩ arakarire mũno na akĩmekĩra ngari na akĩmatwara kũrĩa njĩra tũrathiĩ na kũrĩa twĩrĩgĩte na mũthuri ũyũ na gacĩra mũtitũ ũcio wĩna kũu akĩmera maume nĩgetha morage acio arĩ mauma baba nĩ aregeire ngari-inĩ akĩmera ndĩraũnjũragĩre thĩinĩ wa ngari ĩno yaku nĩgetha thakame yaku ĩtuĩke ũira na nĩ ĩrĩgũcirithagia ona ndakua koguo maigua maumau nĩ marũĩrĩire wĩyathi baba nĩ ũmwe wao na akĩrũĩra na thakame yake wĩra kũrĩ mwaka wa 1956 nĩ andĩkirwo metobox thĩka gũthondeka mĩkebe tena ya kibo na ya juici kũrarutire nginya mwaka wa 1957 kũracokire kawendo mũciĩ gũthiĩ na mbere na ũrĩmi kũhikania mũtigairĩ James Kĩhara nĩ macenjia na mwendwa wake mwendwa nĩ irĩ Priscilla Jerry Kang'ethe mwaka-inĩ wa 1958 na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1960 thutha ũcio nĩ ahikirie Rose Mũkami nga mwaka-inĩ wa 1968 na magĩtanahĩrwo na ciana nĩcio Gideon Kimani Philip Kariuki Andrew Kariuki Samuel Mũirũrĩ Bithero Ng'ang'a William Wanjikũ Mũciri Eunice Wanjikũ Ruben Mũirũrĩ Lea Kĩhara Ruth Njeri mũtigairĩ Peter Kang'ethe Tabitha Nduta Kamau John Ngũgĩ Stephen Ngũgĩ na Tabitha Wambui waigua marĩtwa magĩcokera mũno nĩ tondũ wa nyũmba igĩrĩ kanitha mũtigairĩ James Kĩhara njĩra-inĩ nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa Kolino Kenya Foundation Prophet Church kũrĩa atungatĩte wĩra mwanya mwanya nginya agĩkorwo senior pastor kũrĩa wa Njohi Main Church nginya kũhurũka gwake ndwari na kũhurũka gwake mũtigairĩ James Kĩhara njĩra-inĩ nĩakoretwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ kuma ũnyinyi-inĩ wake mwaka-inĩ wa 2015 kũrĩa ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩ athire gũthĩnjwo North Kinango Hospital kũrĩa mwĩtaga kwa ng'othi na akĩheo rũtha rwa kũinũka thutha ũcio nĩ agĩire na thĩna wa ngoro kũrĩa kwarehire pressure na nĩ akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ mwanya mwanya na Wanjohi Dispensary North Kinango Hospital JM hospital Rukarau no kũrĩ mweri 13/5 nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na ngĩũka ngĩmũguthũkia thibitarĩ na tũtakinyĩte Karau akĩhurũkĩra njĩra-inĩ mũtigairĩ arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 94 atiga mũtumia wake Rose Mũkami na ciana 15 na tũcucu tũingĩ na tũcũkũrũ 10 Mwathani arogocwo tribute ya baba ndiandĩkĩte tondũ baba arĩ nĩ ararĩ mũciari ararĩ mũrata baba tũngĩraikaria thikũ twahũranĩire thimũ nĩ egũkora nĩ ahũrĩra mbere kana ndĩmũhũrĩre na rĩngĩ kũrĩ o mũtugo kũrĩ ciana ciake o iria marakiumĩranĩtie ngoro kĩrĩa ingiuga harĩ ciana ciake na harĩ niĩ mwene ndoro nĩ indo igĩrĩ kĩndũ gĩtagwo mũciari na kĩndũ gĩtagwo mũrata
mahoya ma baba kohagira tarikiru atigitie na thutha na kwendete juga mudu irathi mucima maita mere ku muciari na rege kanithaine kwe mutunga kiri ugikohoya na ngoro njega kirathi mu nigukinyagira muciari akikohera na ngoro njega ni ugacagira ni ugia matuko maingi igiuga kuria tuciaranirwo nao ara mana mwitagu kaka na othe mamuwe ithenya riri ratemete e baba uthie na mbere ni ukuona maciaro macio undurekete na ngoro yaku yothe kaida getikira kuhitha uthio wake ukagukuriha aikoni ramwendete na ngoro yaku yothe ngai ni agatuma ruciaro rwa muthirimo waku ona ruo rukwende o makiria ni tondu ngai ndothaga karata na ngai ndarianagira nguru kuri nyuma atungataga na baba baba ndendete mbara na ana tura njirite kiugo kia goro muno agikorwo ndu nduguthondekeka mbere ndaga kwaria aranjira ndeto itegũthondekwo itiĩkaga atĩa itiaragio koguo nĩ ta kuga na njĩra nguhĩ yarathũrĩte kĩndũ gĩtagwo mũcene na nyũmba-inĩ yake nĩcio indo ininĩte andũ aingĩ mũno niĩ tha ici mami tũmũhurũkĩtie haha thutha baba nake nĩwe tũkũhurũkia haha no harĩ ciugua gwetire rĩmwe tũgĩthika kang'ethe na nĩ ngwenda Dennis kang'ethe yoke haha rĩrĩa twahurũkagia kang'ethe andũ itũra mangĩririkana nĩ augire kang'ethe ndakuĩte na kang'ethe ũyũ baba rĩ ndanjĩtire mũgũnda ũyũ wĩ haha gatagatĩ karea mũgũnda ũgwĩtwo Firivo mũgũnda ũcio nĩ wa mwanake ũrĩkũ na ndũgacirĩrwo koguo mũgũnda ũcio nĩ wa kang'ethe ũyũ Dennis tondũ baba ciugo icio nĩ aciaririe na ndaciaria kũrĩ itũra arĩa maigaga rekondi makamenya ndeto icio nĩ ciekire atĩa nĩ ciaririo koguo Dennis thiĩ wikare thĩ ũndũ ũcio ũngĩ ekwera gwĩta mũtungatĩri wĩtagwo Johana na mũtumia wake haha tu mbere ndagĩka o ĩmwe mũtungatĩri Johana wa Naikuru nyina warea kana ũrũgame o hau akĩrĩ no nĩ aumire mũtungatĩri nĩakoretwo mũtungatĩri wakwa mahoya matha mũtungatĩri ũtangĩte mũndũ rĩu ngwendaga gũkwĩrĩra mbere ya andũ aya no wona harĩa tũrahurũkia baba rĩu koguo kaigua ngĩhũrĩra thimũ thaa kenda cia ũtukũ ũthiĩ ũthondeke cabi ingĩ tondũ nĩ ndeigagĩra maita maingĩ gwaku tondũ ndirĩ na mũciari ũngĩ ũngĩhoera mahoya matha na akĩnjuagĩra tha ta ũrĩa ndanakuona ta ũrĩa ndanona baba koguo thiĩ wĩre nyina warĩa nĩ mwaciarĩrwo nĩ kĩhĩ kĩngĩ kĩrĩingĩraga mũciĩ o matha o mothe thengiũ mũno na tondũ mbura nĩ yaura ngwĩta gacũcũ kamwe karĩa gegũthoma tribute yao yatũguka nĩgetha tũgĩcokerie mwena ũcio ũngĩ ũgĩthiĩ na mbere tribute tuguka kwa niaba wa jukuu na vitukuu tribute tuguka kwa niaba ya wajukuu na vitukuu guka ni vingumu kuamini kwamba umetuangamia mbele ya haki na kutuacha tunakuombea ndoa kama ulivyotufanyia mara nyingi Mungu akupokee vyema sifa zako ni nyingi kuzinena ulikuwa mcha Mungu mkarimu kwa wote na mpenda watu ulituhimiza tutie bidii masomoni mwetu kwani ni manufaa mengi na matunda yake ni matamu Ukani mengi ya sana ambayo tumeweza kuyasema kukuhusu lakini tunayanena kwa kifupi. Na hitimisha kuomba Mola akurehemu mahali pema
patulivu penye wema. Amina. Asante sana. Nigwenda gwĩtĩkĩria andũ a Naivasha na Naikuru arĩa mandehete. Na Bwana Mũcai. He rwĩmbo ndaigua ta ingĩmwaria baba naruo. Ũtũũro wa thĩno nĩ mwega kũrĩ amwe. Arĩa angĩ moragia thĩno tũkoimarĩ. Tũinũke kwa baba tũitũ kahurũke. So, akorwo mũtikũigua mbura ĩ nyingĩ, no mũke na haha mbere. Gũka mũrũgamio haha ũguo hakuhĩ. Anyina wa Kamau Simon. Na nyahururu wa muraya nĩ kĩ mwagĩtigwo mũikarĩte thĩ? Atush. Ona bati ũngĩ ũkĩrĩra hau wĩ maki-inĩ wakwa. No mũrũgame hau mũrĩ na mũkĩheo maiki wĩ mwena ũcio. Ũtũũro wa thĩno nĩ mwega kũrĩ amwe. Arĩa angĩ monaga wĩ mũru. Arĩa angĩ moragia thĩno tũkoimarĩ. Ithuĩ twambate matu-inĩ kwa baba. Atĩ twakinya kũu gwake Saitani,
Mari aku doa marugano, na netua doa merugano, na nwe gani tado netua iniro nyebo, ijo tua iniro. Ruka hi dini gaka, negu etekeria pasta, nedo na kodo goko, koroa mawa balesima kana dikonye ti dati deka gotola mohujo igire, na ato ti dati deke, na ato domada matira tu etekeria. Netogo di ora gote no netogo kireria ni hale kedo jerire ngai bureno ni yake ira ratureira muno guko no riu ni ratuthiruka hanini turikirigo ngona riri ni ngwetekeria pastor uri urare na Bernard urare na James Kihara pastor wa wajohi nigetha ndimuhe na gitiyo kiu giakurugamia ndungata cia ngai cigana na magaithanie ona matikwaria tondu ihinda riakwa riakuruta igongona already ni ihituku nie tha inyanya tukoragwo tulikitie wira ucio andu makainoka na magacoka micini riu karibu sana muthenya uyu ni tondu wa muthuri ucio karibu ni wega muno makiria otoguo kwirwo mundu mothe ni mega script wa mbere he muthuri uhoro gwitwo ugwitwo ngai ni agwika wega uguo murakumia kihara ri kai ngai atamukumitie kari mahani murahenania gukuthi ngai ni akureka bureo na itugithie muthikani ni guthiko wega na ni ndigoikara gurugamia ha ni twina bichovu isaac dereo aya hadi athuri ange akiria akura gabine ni ari aya ucho nitathira niweka muno ndu wa maudu maria mothe mekitu uria wetetwa bichabu ne bichabu uria wetetwa pasani vasa uria wetetwa ana dini no edi hae kaigo chokerwo leo nituguthi na mbere na kindu ngwenda kuria hari kigo ita kurugira mundu gwitwo John ndire gururaga our government I look government too much. And the government is under to God. Wako wapi? Tone kio kiuria kira dira tira giuria. Ni madhire,
Sioni to thikiriirie no chito wa kareti down. Warojo to na ngania John. Ni egwito ni Nyere kuria kwa mai wake bake. Na hari muthuri ugire atiriri igongona ria muthuri urirutwo igongona riega. Na nikio murona kuri no maigitwo tondu kirikiriro nikiega kuri ki igongona ria muthuri ugitwo James Kihara rirutwo rikinye kwi Ngai mamange is down. Haya nie dauga atiriri muthuri wa igongona ukire ni ngwitite bishop excuse me uka ne bishop wakwoyo no ni hari uria munene no the na rege mari mwena ucio no uku weta kiwo gweta uro hau no ngoro ni kuita kwa nyite aha baba akio the inyue mwatha gandu unene wa Jehova wothe ni umenywo ni inyue Neke hati netagia mbondo mwoyo Na nangiona mumugiria tondo andu niake Mwetigere yunene wa Jehova Mwesirie imumugose nesie kosi ake Aguri Adeo de na tu mia, Jehova ge manengera mwana na wige, ene mwana wakahe, mati giuga sa, eni gya giuga ne kaire tu nage karalio, emwe tigere yunene, ewa Jehova, Sirie imumugo sene siko siake Wahoto ni Jehova Imumugo sene kore igoro ne akirire Yohana amweli Enake yori ajatakua Enakiugo geake Esiago tukata nagira Na ude ni isi ode Mwetige yunene Ewa Jehova Mwesirie ye mumugose Nesie kosi ake Amen Le mure agarege Mwadha ni arogo osho Jetago idhaka Na gaine anya direde modomo nini Na nejoka gili ya gai gado nito duo horosio na mwadhani ya muradhime. Niwega bishopu, yede bishopu kanini, haya, hali kigo guga. Firibo, niramura yuwa kura hoire timodo gira hoire nenie. Todo nederi tuani ya wakihara, na giuga, na niguo hoire mwishi yoyo. Kodea doya, ere, atumi ere, natuhetu ere, na kigo atirele, nyobio mwuro na hau etare modu ri ni kuri kahi haya ari yoge ni mamenywa ndirauga ndigo jokera biribo ngumwira atiriri twina bicho bu cio to hindi ngitwathikaga bicho bu ito munene ugutwo Joshua Muriithi hari kiugo kwerirwo mucio cio ni mundu ungi akiuga atiriri ndamwira ati biribo ciari kana ni mugwaja guku mumenyerere muno kira bareke guikare kuri gwaki Eni horo chumo menyele ni gula ina dhogu Okira mudhikani Kutitagwa jitagwa bena Adimo the Nato kila uko mwaka 1961 Yegi muno pastor Nato dole u Totigo dihadu hagi Narune dana yone pastor Niaturoga miria Kwena atugatiri ya gime haha Taroga maie kwa miyaba ya kira mwewevu ya dhogu Okiraitu, moti okire. Roga mai, muefua doguo, muere, idwe ni idwa tugati a korea kwa roti. Ega ya muradime, niodo agwadika, madani ya gosu. Rauka hide inegaka, todro utore ke ire weira. Helmo durio moe gohe, nadigia gako mohe, eha area, Iza wabi isho. Oneo microphone. Wari ya siyugo igere.
cia muthuri ugwetwo wa njira-ini na ndagwitikiria ni undu ni nguthiaga na mbere na igongona ni ukoretwo na muthuri uyu na gutingiaga mundu umwe ungiaria kiugo kia muthuri ti wa njira-ini nigetha kuma hau na igongona nguthie narĩo na mbere twarogocwo wega thĩinĩ wa mwathani muriega rĩngĩ niĩ kĩndũ kĩenda kũgweta nĩ ngwenda kũgweta o kiugo kĩnini mũno kĩkana o ũguo tondũ nĩ mũtungati tũkũnengera wĩra harĩ handũ haririo herwo kũngĩkorwo kũrĩ na ũndũ warĩtio no ũgwete haha hena rũgano rwĩ haha ngwenda kwaria igũrũ rĩa mũthuri ũcio tondũ nĩ kũhũthĩkĩte wendo mũnene mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo wa njĩra-inĩ nĩ ethikĩte tondũ arehete andũ maguta makahũthĩka ma mĩtoka na andũ magakirĩrĩria na atongoria mĩthemba yothe njuge atĩrĩrĩ ngai wa muoyo aromũrathima kenjarie rũgano rũnyinyi ũrĩa rwĩ rwa kanitha rũrĩa rũngĩthomwo no nĩ ngwenda gũthoma o ciugo nini ndĩretĩkĩrĩtio nĩ kanitha thondeke nĩgetha ngaciaria mũthenya wa ũmũthĩ mwathani ngai twara ũgooco ndĩrenda kuga rũgano rũrũ rũnini mũno rwĩ na ciugo nini tũtingĩhota kũgana rũgano rwa James Kĩhara nĩ tondũ nĩ rũnene mũno tondũ no rwandĩkwo ngathĩti nene mũno no nĩ tũraririe ciũ ihana ta ũũ rũgano rwa James Kĩhara njĩra-inĩ rũkĩganwo nĩ kanitha wa Kenya Foundation Church James Kĩhara njĩra-inĩ okire gũkũ wa Njohi mwaka-inĩ wa 1964 nĩguo aheirwo mũgũnda wa Njohi kuma Mũrang'a itũra rĩa Ng'araria na oka kanitha akĩamũkĩrwo nĩ Archbishop Mũthathuo wa Chege na nĩ abatithio mwaka-inĩ wa 1965 ũguo nĩguo kandi yake ĩhana thutha ũcio akĩamũrwo agĩtuĩka mũtungati wa kanitha wa Kenya Foundation gũkũ wa Njohi arĩ ũtungatĩri-inĩ ũcio nĩ akĩte makanitha maitũ maingĩ na to makũrinwo oiki nĩ harĩ kanitha wa CFF Kenya Christian Foundation Fellowship ahete mĩtĩ ĩrĩ ya gwaka kanitha na ti mĩteme ĩrĩ o gũkũ nĩ onanĩtie na nĩ onirie Bishop Kĩnyua kuma Nyahururu CFF ũguo nĩ arutĩte kanitha maũndũ maingĩ mega ona gũkũria indo ciake kũruta indo ciake we mwene na ũguo wothe agĩka akoretwo na atumia ake erĩ nĩo aya wa mbere arĩ Thirisia Njeri ũrĩa ũtarĩ ho na wa kerĩ nĩ Royce Mũkami ũrĩa wĩ ho na atumia acio ake erĩ gũtirĩ ũtarĩ na ciana ciake ũguo kanitha nĩ tugĩte Ngai ekĩte kwenda gwake rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amen nĩ ũndũ ũcio nĩ kũrĩ na mĩtĩ ĩyo ĩrĩ na nĩ onanirie na ĩkĩhoerwo ũguo ndaria ũhoro ũcio nĩ tondũ wa bamĩrĩ rĩu me haha ũguo na kanitha rĩu wĩ haha ũguo na macio manini ndikwenda gũkĩria hau ngwenda kuga atĩ Ngai arathime mũthuri ũcio na korwo no okĩre mũthenya ihinda ta rĩrĩ one andũ arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa wega wake onake no arigwo nĩ atĩa angĩka Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega Hinya.
ejega okay eh niwa kamuno ni odwa rugano ru twathomerwo ru ni rwa kanitha na ni tungiaga na maingi no maria magane ri ni moikaine ona tiga gukiganwo I we ni ahitukita kuganwo tondu kiria akite ithe gaida kioi ru ni ndirenda tondu ni hende tugukira ithuothe ithe wa soro ni ndiroria mwena ucio to ni hende ru ndatonya igogona ini ado the moke ado the okirai mudu othe okite mucio yo ni kwenda ni tukugia no horo wa kuhotha ni undu wa guku turi tondu hende ciothe twina igogona ni tuthia na mbere na muhothi aria me mwena uyu maiga kiondo haha na aria angi maiga hau ni getha tukihotha tukuina rwimbo 59 ciatumwo icio nicio tukugwika ati tukuina twaina rwimbo rou nie no kwanja ngwanja igongona koguo ruturaina ithiondo cigwo hau aria mokite arata aria mokite na ihua tuthie na mbere Ara taito ne tuonane igoro matwin anyinyi onariane ne anyinyi onariane ne anyinyi onariane ne Ekwa gomo era tuonane, gomo era tuonane, ekomo era tuonane, ioro matwi tutikana ekuonana, etatikana ekuonana, tutikana ekuonana. Igoro endoine kouto tiga tigana Eko uto tiga tigana Kou Etene ona tene jesone moro agai Jesone moro agai Jesone moro agai Eunia toa agera Jesu Jera odie matwine Jera odie matwine Ne muadhani jit Jera amana amuoyo, jera amana amuoyo, jera amana amuoyo. Ida namorionaro. Omwe komo era tuonane, komo era tuonane. Ea igoro ma, ineto tikana ekuonana, tikana ekuonana, ieto tikana ekuonana. Atwile kouto tiga tiga na kouto tiga tiga e kouto tiga tiga na tene ona te Jesu ne moro agai Jesu ne moro agai Jesu ne moro agai tokamu Akuare uniato agera
Oh, then they are
mwa koke ka ina Danieli na Elija ina Ezekieli kamba izio ziomenezia kuila ilometie odhiku noro ama na etekio ina umereru weire goro siao ne ume igoro jeni ni atuinu omu ira ewa kumbole na dole ine maite lioro etale maguta etamba izio ziomenezia kuila ilometie odhiku noro ama na etekio na umereru weire goro siao ine ume igoro
rima Eni ni oga tonya, koro ni ukwenda gothie kuo, diga weka sieko iria joru. Arata kwa thikiriria I, thikiriria I, kaya kwenda kumuhonokia, wake na hatia. Ende aigai, Asia ya itu tokea limbo Adware akuone makari okio Mapemoke Amwena idwe tuambatanie Tuwake na tia Ede ya igai Ede ya igai Asia ya itu tokea limbo Adware ya hane magateta Make moja Yeka iwa kwa hawa diganekie Tuwake na tia
Jerusalem Kwemo tino Aneo ndoa halaika Ea alea gaya Atoma Emo keme ye Ukena ane alea me Gokwa Eme veinie wake Niro ekuga Ene guo Maka uroke Ego pose ko emo tino Yoto araika Ye aya gaya gatuma Moke me yede Thank you muno Rakai to ikarethe Yeke nekira adhimo Kira tureta gia gai Reu neto kwa jereria Na beritana jereria Rakai to hoe Jehova gaitha wa maitha maito, gai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu, fahava gai wito deha bere yaku hoha mwena atu gateri yaya, hoha mwena kanitha, na gai wito atogo manete gai karogeke idhuothe gai, negeza gai wito, otore wa igire modu wa kwa gai wito ale shoka gateri ine, Jehova gai wito, neto kwa jeleri yawe royo, Na negeza tole kirelie gai. Neto wako hoya iza zashia igo go nalere. Gai hoto, gai wito to hoti die. Na gai, oge to igweraza. Jehova gai. Neke gai totika kihoge mono makeria. Ona to kifata leta nebura gai. Geto togolia wera ineoze. Na gai wito. Neto gosho keria gai na to kwira newega. Na nezeini wale to aleaku gai. Na roho na Yesu mukuru itu. Reu kahinda inagaka. Reu nehede. Tokwajereria ndiguthoma mabuku maingi. Tuguthoma mabuku matari maingi. Ni tondu wira wa muthuri uyu uri arutete. Ona tungiugana muno. Ngai ni areketie kumenya muno makiria. Na tondu watho witu ni gucokia mwere tiri-ini. Niguo tuguthie na mbere ihinda-ini riri. Ne togoda mama deko Maria matwira ga terere modo mosiara ne modo moka aikaraga o matukoma nyinyi na mamaka yura meta geko atumoka gatakira agashoka agatuo ahetoka ganda ihenya takeruru na dagekinyi daria nawe Gide mwodo ta osio wa mokorela maido. Ne mwodo ta taanie. O getuara sira ine. Ate, o sira nawe. O ne oge kihota koruta kedo gezeru. Zeine wa kerea gegeko. Gotire ona kemwe o gehota. Kuona ate matukoma modo ne matare na muigana wa mieri yake we ore ari onaguo ugae koro ni omutwireire mihaka iria atange kira ri muhogokira ufara niguo aho arohe agaikaria muthenya wake wa mumuthukumi Nekodoma ohau ikomi ginya ikomi na igere no modore akuaga agathirerekera modore arekia gotuekana ri hedio agakegia ku otauria mae mahuaga magathira iria ine ri na tauria roe rohuagira rukangara ri Nota guwa modo ako maze atareshoka gokera. Oginya. Leri ya igoro rekahidoka. Ona matire higo makahidoka. Kana maramokio moimuo netoro. Negodoma ifukurege. Teini wa Danieli
Thĩinĩ wa Danieli ikũmi na igĩrĩ tũgũthoma maandĩko macio tũigue ũrĩa megũtwĩra. Tũkwanjia oro hau igĩrĩ. No matukũ-inĩ macio andũ aingĩ anyu nĩ makahonokio o ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Nao andũ aingĩ akuũ arĩa marakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio, amwe mariũkĩre muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nao arĩa angĩ mariũke nĩgetha maconorithio na matũre mamenekete mĩndĩ na mĩndĩ. Nao arĩa angĩ arĩa marĩ ogĩ nĩ magacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu-inĩ. Nao andũ arĩa macokagia andũ arĩa aingĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũre makenete ta njata tene na tene. Nowe Danieli, ndeto icio nyandĩkĩte ibuku-inĩ ũcihingĩre ho na ũcicinĩrĩre mũhũri o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya. Amu andũ aingĩ nĩ makariũngaga ũũ na ũũ, naguo ũmenyi wongereke ũingĩhe. Mũinithia wa nyĩmbo nĩ ndĩrenda ũke nĩgetha tondũ rĩu harĩa tũgũkinya tũrathiĩ tũhetwo kahinda ga kũgĩra mwĩrĩ tũinĩre rwĩmbo rũmwe, tondũ nĩngwĩta bamĩrĩ yothe mwaimĩre haha nĩgetha tũgĩa na mahoya mao na nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Ũkĩra na rwĩmbo akuwe nawe ngai-inĩ okwenda akuwe makĩria ngai wakwa igo akwa yothe njikarage nawe ihakuwe makĩria ngai wa iĩndĩ mũgendi rũendo-inĩ ĩndirĩndaurũka koro-inĩ no rwĩmbo aũguo ngĩthiaya ĩhakuwe makĩria ngai wa maũndũ matheru magucagia ĩnĩmo maku mega ma matu-inĩ ngĩkoma ũrĩrĩ ndĩjikarage nawe akuwe makĩria ngai akwa Jesu ndeithagie ĩna matukũ mothe kũkenagie na ndona ĩna ũjikaragie akuwe makĩria ĩngai wakwa matukũ mathira ma ũkũthĩ ĩũndware ĩhamwe nawe nĩongakenera ĩtondũ gatũraga akuwe makĩria ĩngai wakwa. Atĩrĩrĩ bamĩrĩ, nĩ inyuĩ ndeta kahinda-inĩ gaka mũke haha nĩgetha tũgĩe na mahoya hamwe na inyuĩ nacio ndungata cia Ngai iria ciothe ciĩ hau na iria ciĩ haha, umĩrai tabathari nĩgetha twahoera ndungata bamĩrĩ tũgĩe na ihinda rĩa kwerekeria mwĩrĩ harĩa wagĩrĩire. Na nĩ ndĩramũrora ngona atĩrĩrĩ, korwo nĩ kĩheo mũra, korwo nĩ kanya kanya mũngĩrĩ haha, ũkai na bamĩrĩ yothe yũke haha
tugia no horo cio wa kuhoya nigetha twerekerie mwere harawagireire ni tondu ngai ni atuhe kahindaini kau atungateri mwena uri ungi ndamuthaitha ngondu ici ni cianyu na rira turamweta haha umenya ndirakwita he ngondu yaku iri uri ithagia ni ari Murigicerie andu acio aria me haha na nigetha tugie na kuhoya nigetha momiririo ni mwathani ni ndiramenya ti kuigania maiganiti ithe wao no ni ihinda ikinyu riake ria kumukua family ni ikinyire yothe Rakai tuhoe. Jehova gaitho wa maitho maitu. Gai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu. Ithe witu. Nituoka haha gai witu hariwe muthamaki. Darehe famili ino ya James Kihara. Aria siana siake iria siarete. Ona haha no hari aria mwathani marutete iretu guku. Na gai witu me haha mahindaini maya. Gai witu tumarigicire hamwe. Narithia ndungata ngai witu ara marithagia ciana ici mwathani o hamwe na ithuĩ mwathani ngai twakũhoya atĩrĩrĩ baba ngai witũ ithe wao nĩ ameherera ngai na gũtirĩ hĩndĩ hĩngĩ magacoka kuonana harĩa araikaragĩra matigacoka kũmuona mwathani na rĩu ngai wa matuinĩ twahoya atĩrĩrĩ ngai o ta ũrĩa Jakobu oigire-rĩ atĩ ngai witũ mũthamaki Ate ngai witũ nĩ arĩũkaga kũmũrora rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ithuĩ ti ithuĩ tũgũka na no tũke tondũ mũciĩ ũyũ nĩ witũ nowe Jehova ũngĩkorwo gĩikaro gĩkĩ ngai nĩ kũrĩgĩaga thayũ gĩikaro gĩkĩ ngai mangĩte na macokanĩrĩre nĩ mareragia mwario ũmwe ngai Jehova ndakũhoya ngoro ici ciothe ngai ũcicokanĩrĩrie mwathani rĩu ningĩ ngai nĩ kũrĩ ngai ũndũ ũtũmaga roho wa ũrĩa ũkũmete ngai Hihi ngai wa matuini, ũkamakoraga ngai. Ithuĩ nĩ tũĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkũmũcokia tĩri-inĩ, harĩa oimire mwathani. Twakũhoya atĩrĩrĩ ngai, reke roho ũcio ũkome oro hau ngai. Na ndũgoke ngai kũmagia na njĩra hihi ya mwanya kana mwanya ngai. Andũ manakorwo nĩ iroto nyingĩ, hihi mecũranagie kaĩ tũrekĩte baba atĩa, reke ngai roho ũcio ũkome. Naguo ngai witũ ũrĩa tũngĩkũhoya. Aya nocio ciana ciao mwathani. Kũngĩkorwo he kaũndũ mangĩenda kwarĩrĩria. Na kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ mangĩenda ngai witũ gũthugunda. Reka mathugundage marĩ ũrũmwe ngai. Kanitha nĩ ĩkoretwo hamwe na ndungata ici. Na no ngũkũhoya nĩ ũndũ wa arĩithi aya marũgamĩte thutha wao. Mena ng'ondu gũkũ marĩithagia. Ona ngai witũ ngai marathime ngai. Tondũ mũciĩ ũyũ nĩ wa kĩrathimo. Na nĩweoneire ngai witũ ng'ondu ciaku. Ngai wa matuinĩ roho wa mũthuri ũtigũkoma wakoma mwathani ona wakoma ngai Jehova ngai wa matuinĩ kwĩ matawa mangĩ wakĩtie gũkũ mwathani reke ngai mamũrĩkage Jehova na matũme andũ aingĩ magwĩtĩkie nake ũyũ ũthiĩte nĩ tũmenyete ũtana ũrĩa ararĩ naguo nĩ tũmenyete ũtugi ũrĩa ararĩ naguo ona tũkamenya ũrĩa ekĩte wĩra waku mũnene makanitha-inĩ maku ngai magũgwakĩra nyũmba ciaku Reke ũtugi ũcio ũkorwo ndũnakoma mbĩrĩra-inĩ ngai nĩ ũkũgaithia ciana ici mwathani ũndũ ũcio nĩguo twakũhoya na rĩu tondũ ngai wa matuinĩ nĩ tũgũkinya ihinda rĩu rĩa kumagaria ithe mwathani nĩ twakũhoya atĩrĩrĩ ngai ũmahe ũmĩrĩru ngai tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ona kũngĩkorwo nĩ tũrarĩra tũramĩta celebration nĩ tondũ ũyũ nĩ akinyĩtie ngai witũ mĩaka ngai witũ ya gũkenererwo na tũkamenya ngai witũ nĩ ũmũkinyĩtie ngai gwaku igũrũ matuinĩ ũndũ ũcio nĩguo twakũhoya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na roho na Yesu mũkũũri witũ amen Nĩ
nitugothoma mandiko ru tutitigetia wirongi tutigetia gutwara mwiri hara wagireire na tutana kinyaho nimuguthikireria mandiko maya uria mekuga na dugata cia ngai ara tuwira ini oyu riu nie ngithoma ibuku riri nyendaga kuga andu makorwo mecojo tondu rau ni hindi tugukira tuthie haria tukuiga dugata ya ngai na nikio ndakwira ndamwira muikara mwihariirie muinithie wa nyimbo ona uikara wihariirie nyua ria mena mwiri uyu ara meguteithania makorwo me nigetha makorwo makuhiriirie hau rekai tuthome ona nigukuo agakuo atwarwo irima-ini na mbirira yake nikarangagwo camu marorwo magituamba magaikara ta me murio hari we na andu othe ni kurumanirira makarumanirira thutha wake o ta uria mbere yake kwanagia aingi matangitarika rekei tuhoe Jehova Ngai ithe wa maithe maitu ihinda ni riakinya mwathani nigetha Ngai witu tutware Ngai witu ndungata yaku hari kuhuruka mwathani muciini wake Ngai twahoya ututongorie uturiithie Ngai nginya turikiriria wira ucio na ni thiini wa ritwa riaku itheru na roho na Yesu mukuru witu amen ekundongoria mwathani na nie ni gukena muno I mwathani undongoragie I ni wandongoririe ni undongoretie guoko gwaku kunyitite I ni ngugwitwara nawe mwathani undongora na rimwe ndi magerio-ini I na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga I mwathani ũndeithagie nĩ wandongorie I guoko gwaku kũnyitĩte I nĩ ngũgwĩtwara nawe mwathani undongoragie guoko gwaku I amwe nĩ mekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩaga I ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe I guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwara nawe mwathani ũndongoragia ingĩni na wĩra wa thĩ na ĩkathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia I ni wandongoririe ni undongoretie guoko gwaku kũnyitĩte I ni ngũgwĩtwara nawe mwathani ũndongoragia na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ I na rĩrĩa mwathani ũndeithagie I ni wandongoririe ni ũndongoretie I guoko gwaku kũnyitĩte I ni ngũgwĩtwara nawe
wathani undongo yaigeni na era wathi ine gathie iguru agoku magia ine wandongo ririe ni undongo retie agoko onyete ego etwarana nae mwana iodogora ge nina avera wage ekadie wakwiru enanie ndeka ugu magia mwana iodogora ge bado gori nanenia muaya urawe hoke atanie ona kuwa nogatura muoyo na mundu wothe we muoyo nake hoka nie ndade higoga kuwa madania gosu nanie Nani genejo ya hey, ate mongori are kuo na ye muoyo na ate marigirire ine ni ukaruga materi ine uyu na ikonda isi ciakwa ciarikia kwiha na mwiri wakwa uyu wa nyama wakorwo nduri ho hindi iyo ni ngona ngai ngukuonera ngamwionera are na mwena wakwa maitho makwa nimo makawirorera makamwirorera na ti ate mugeni ngoroini yakwa ugukiringika thiini wakwa yugozi ya ngai na jesu na ciaro mutheru rurumia warumia Asoka gathe tiri-ini
haria oimire muthenya aro ucio madugudo madhuguda make magathira aroke imwe uthenya mohavani wagoka goko Nĩ ngũhe mũthuri wĩ haha rũtha nĩ ũndũ
ikie niwe ukwambe guikia ndatho mama ndikoma ni ngumwira hara muguikiria kuya roho wa ndugu ino itu yakua iria twende wa kateri ne teri ni soka teri kile kagia pere yako muikagie mwana daikia mugaikia teri ni soka teri na mohu ni soka mohu na warokogo ni soka rukogo na tore keregero kiama gia tidero ate mundu uyu ni akarioka ona muoyo utagathira ni undu wa mwathani wito Yesu Kristo oya okagura nirio mere no ito noku ihanana na mwere wake ihanana na mwere wake na we na mwago na we mwago nyondo wa mawira maria mahinya matumaga atorie indo ciothe ituike ciake ningi ngeigua mugambo wa ima igoro akiuga andika atiri gukana-ri ni aria marikua ni aria akuo aria marikuaga me thiini wa mwathani gwata riu thutha uyu na karoho akiuga ii niguo makahuroke mawira mao maritu riu ni tucokie riu tuthie na nyimbo na mbere rekei riu turikiririe na kuha nigetha tuthie na mbere na wira ucio ngai mwene hinya wothe muthamaki ngai we uihuirwo ni tha muthamaki ngai ni twahingia watho waku uria waigire ati tiri ucoke tiri-ini naguo ngai muhu ucoke muhu na rukogo ucoke rukungu riu ngai wa matu-ini tukiruta wira uyu ngai tutongorie ni tondu mwathani kireko kiu ni kio waigire ni undu wa mehia ni turikuaga na tugacoka kuria twaimire ngai witu gitutongorie tukiruta wira ucio thiini wa ritwa riaku itheru na roho Yesu mukuri witu amen nyimbo tuthii na mbere Ya Allah, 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 ya Allah
Oh,
ini Wito wito kue, wito ne matu ini Wito, wito wito kue, wito ne matu ini Wito, wito wito kue, wito ne matu ini Wito wito kue, wito ne matu ini Wito wito kue, wito ne matu ini Wito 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 kue, wito ne matu ini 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 Jehova Gai doa maitha maitu Gai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu Gai wera oria ogoturehete Gai giikaro giki Gai ni wareka kurekirira muthamaki Gai wako riu ni twaiga Gai witu ndungata yaku tiri-ini Gai witu o ta uria watho waku wathanite na riu Gai tukiraingi kuhoya muthamaki tondu ni twarikia wira ucio muthamaki aya othe megukite Gai ni mekumagara macoke kwa Mwathani na riu Gai witu kiendaga kuhoya umatongorie Gai na mathie na makinye Gai kuria maimira itura-ini kuria mena kibikibi kuria mena baithikiri ona ni kuria mena ngari ona ni kuria mena magoro Gai ndakuhoya othe Gai reke mundu acoke na thayu muthamaki na akore Gai giikaro giake kina thayu Mwathani riu Gai witu undu ucio niguo ndakuhoya Ni hivyo dugata siya ku Gai. Fafa Gai, tuteithiwe na oturathime, ni odo wawira orea woka. Gai wito mwadha ni tuwaruta mudha maki. Odosho ni goda kuhoya mudha maki. Na nedheini wale etu wale akuitheru na roho na Yesu Mokori. Amen. Amen. Aramena mahoa, leu unehidari yao, na maigirele mahoa. Leu netu wale kereria, wira ole tu managuo, na... Iwa ria tukire nao no tukionane hanini ni ya tukiaranithi ni nyo ndugata cia Gai kuhiriria hanini
Yeah.